Baruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Twathiete kirima-ini riria twaiguraga, tunyitanite moko, kigwa thuriere makirira, kiona maturia maru na kigiriko kingi, mena ruo rwa ngoro tamegutetia Ngai makiuga. Ithe tutirauma gwako, ithe tutikauma gwako, ithe turiaku tene na tene. Ngai ndukae kuona iwa turaniba, utwaramirie mihaka, kagugo kondo tugutige. Niwiriraga muno wabararitie mundu kuma uthu-ini wake, atherema muno akagana. Tiga guthuanania na imaramari cia andu aria mana Sauro, thikiriria mihitwa itu. Ithe tutirauma gwako, ithe tutikauma gwako, ithe turiaku tene na tene. Ngai ndukae kuona iwa turaniba, utwaramirie mihaka, kagugo kondo tugutige. Ngereire mwaki-ini ona mai-ini mahiu, ngamenwo ni undu waku, no ndire ndagutiga Ngai wakwa. Reke igongona riakwa ritikirike ndiwe, ukinyie wega-ini muingi, Ngai wakwa riririkanage. Ithe tutirauma gwako, ithe tutikauma gwako, ithe turiaku tene na tene. Ngai ndukae kuona iwa turaniba, utwaramirie mihaka, kagugo kondo tugutige.
tirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkũndũ tũgũkinye tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai baba ithuĩ tũtirauma gwaku Twahoya kurekerwo niwe wi watha nyingĩ ndũgatũnine tũitĩrĩrie maguta merũ Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku ndo tũhete mũthenya ũmũthĩ niwe mũthamaki ũharĩrĩirie na ũkautua baba ithuĩ tũtiaũĩ no mũthamaki we nĩ wa ũĩ niwe mũthamaki nĩ tũgoka haha na tũgomane na twarĩrie andũ maratũthikĩrĩria andũ maratwĩrorera ona andũ mayoka gũtwĩrorera Mwathani tũmenye kiugo gĩaku gĩkorwo na hinya na tũmenye mũthamaki ũyũ gĩkoragwo na ũhoti na hingo ciothe mũthamaki wa tũrĩrie hena maũndũ mahanĩkaga hingo ciothe mũthamaki wa tũrĩrie na kiugo gĩaku nĩ kĩrehaga ũcenjeku na nĩ tũragwĩtĩkĩria mũthenya ũmũthĩ atĩ mũthamaki nĩ gĩkũrehe ũcenjeku mũndũ wothe mũthamaki ũratwĩrorera mũtũro wake nĩ gũcenjia famĩlĩ yake nĩ gũcenjia ona maũndũ make mũthamaki nĩ megũcenjia mahinya mothe ma ngoma nĩ twamakiria maroho mothe marĩa nĩ twamakiria twatangatha wega waku twatangatha ũhoti waku ona twatangatha hinya waku we nĩwe gĩkeno gitũ na ũhoti witũ nĩwe mũthamaki rĩgerero Mwathani tũhũthĩre mũthenya ũmũthĩ hũthĩra meciria maitũ hũthĩra mũthamaki rwĩmĩ rwitũ Mwathani ugĩte we nĩ ũgatũhũthĩra nĩgetha tũkarie ũũgĩ waku reke mũthenya ũmũthĩ twarie ũũgĩ waku na njĩra nene na njĩra magenia mũndũ mothe Saitani egũbangĩte nĩ twamakiria mũndũ mothe Saitani ekũrongoria mũthamaki nĩ twamakiria twagĩtangatha wega waku twatangatha ũhotani waku twatangatha magenia maku nĩũgeta andũ a gũtũhotanĩra nĩũgeta andũ a gũtũririkana nĩũgeta andũ a gũkinyũkithia mũthamaki mĩtũrĩre itũ nĩũgeta mũthamaki ũmũthĩ nĩ ũkwarĩria andũ aya arĩa matarĩ na hinya reke mamũkĩre hinya arĩa mũthamaki marorĩte reke manjie kũhona ndagĩka-inĩ ĩno baba arĩa matarĩ na mawĩra mũthamaki anjie kũmahe mawĩra arĩa mũthamaki maragwĩtĩkĩria divine ideas anjie kũmahe ideas cia biacara mũthamaki tondũ wĩ mwega mahe ũguũrio waku arĩa maragio nĩ iroto njũru mũthamaki twandĩkarea matikũgio rĩngĩ arĩa mũthamaki wa thao ciana cio irwarĩte arĩa mũthamaki na andũ makomete mathibitarĩ kwao maririkano meke maũndũ mega nĩ twaria mũthamaki guoko gwaku kwa hinya guoko kwa mũthamaki ũrĩa gũcenjeku reke kwanjie gũtambũrũka mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ wega baba tondũ hamwe na ithuĩ nĩ ũratũtungatĩra nĩ ũratũhũthĩra na nĩ ũreka maũndũ manene thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. Amen. Thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũranyamũkĩra tũramemerekeria mwe kwa mwe kuma itũra rĩa bypass tondũ ũguo nĩguo Ngai ekwendaga tũmemerekie kana tũmemerekerie kwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na tũgakũnyita ũgeni we woka nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ tũgĩũkĩra tũtikũĩ gũkũ nĩguo tũgwĩkĩra show ya mũthenya wa ũmũthĩ no mũcungani nĩ oima na agenda ya show ya ũmũthĩ ndĩgekĩke no na ithuĩ nĩ tũĩ kũmũtoria tondũ rĩu ndarĩ na hinya na kĩu atekwendaga andũ maigue twĩrĩndĩ gũkĩheana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũtingĩtĩra tũige tũtigatĩra kiugo reverendi njĩrĩte atĩ we ona ngĩrwara ndangĩtĩra kanitha Sunday ona ĩtegĩra atĩra kanitha ndĩ watĩra mũthenya ona ũmwe rĩu ngĩtĩna nĩkĩ ndĩrakenirie my wife hĩndĩ ĩyo tũrarĩ fasting ndĩrona guoko gwakwa gũkĩrwara haha Mary ngĩrigwo atĩrĩ hai nĩkĩ moko makwa meka ngĩtheka ngĩgĩra mabuta moko koguo nawe nĩ ũrwaraga ĩni kahe mũndũ tarwaraga Barothi njĩrarĩ twĩ fasting guoko gũkĩrwara haha moko kwanja Mary ngĩũkĩra ngĩkora nĩ mũrwaru ngĩkĩra nĩkĩ ũrona moko mahana kĩnjĩra nĩ mawe moko ma nĩ mũrwaru we ngĩona makaa kĩmanĩkĩra makaa hakĩrĩ kaũndũ kanini hau ndanyitire ũguo ngĩka ũguo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ no kũngĩ ũcio nĩ wathira
na meciria makwa makiuma kou na ngĩkĩenda hona ngĩũkĩra mũthenya ũngĩ ũrĩa marĩ thaa icio na ndũgĩtua ũcio ũrathiĩ na ũgĩthira rĩu ũcio nĩguo thĩna wakwa ndwamahoire aca barothi ndihoagĩra mĩrimũ ya mwĩrĩ wakwa itakĩrĩ tũhoere mĩrimũ na njĩte njigire mũndũ guoko ũrĩa mũrwaru so ndiĩ mwĩrĩ wakwa njĩka practical naguo in case ingĩigua handũ kana nĩ hahe na thĩna nyitaga ũguo mwathani ugĩte haigĩre moko andiaragia nĩhathira he hĩndĩ ndagera ti kũhũthĩra wĩtĩkio ta ũcio ngĩrĩo nĩ kĩongo kiugo nĩ kĩahona no ndaikaranga gĩthikĩrĩria rĩu nĩho thĩna wĩtĩkio ũguo rĩ nĩ wathira ebutia kũu rĩu ebutia meciria maku kũu rĩu focus nĩ honire in fact no tũgũtuĩka nginya ũkĩhoya rĩ ndũbatiĩ kũhoya na ũreciria gũhotwo batiĩ kũhoya na mentality atĩ wĩra ũyũ nĩ wagĩrĩra tũrekĩra wĩra-inĩ haha ũguo tũrohoire ira ũguo nĩguo wĩra ũyũ nĩ mwega so twahoya na mentality meciria maku rĩ ũshift no ũcio nĩ gũthĩra mũnene niĩ ndanyita haha ndanyita maita matatũ rĩu nĩera ndĩkĩrĩ mwega Wanyambura ingĩmwĩra rĩ nĩarona ũndũ ũcio ndanakua na ũritũ aikĩgera kanja handũ harĩa na tondũ ũkũnjĩra nĩ hathirire rĩu ũbatiĩ na wahaigua na wahaigua ithe ndũtikĩrĩ nĩ hathira ndũkahahe focus yes kĩndĩ wĩtĩkĩre nĩ hathira ona okorwo nĩ ũrahaigua physically ũbatiĩ wĩtĩkĩre nĩ hathira that's it wĩtĩkie nĩ hathira ndũiguire testimony ngoretwo ngĩheana mũno na yangenirie mũno ya Sunday mũtumia okire Sunday okire Sunday we nĩ wakĩrĩ kanitha Sunday nĩ ũkũĩ ndiĩtanire utakore andũ arĩa nake rĩ ndĩtamenyaga tondũ nĩ njũĩ pastor hĩndĩ ya kwĩna igongona rĩ inene ndetanaga andũ arĩa arona nĩma ndiĩtanaga ndiĩtanaga tũkorwo njĩtĩkagia atĩrĩrĩ yani no tũhinge ndĩkũ tondũ wanu tũkorwo ndĩtana gũtũkorwo mĩrimũ ha mbere most of the time ndikorwo ngĩtana harĩa mbere ndikĩrĩraga ngetĩkio gũtondũ ndikĩne gweka atĩa no rĩu no menya hoete atĩa atĩ ndĩnda pastor atĩ ona okorwo ndekũhutia andũ niĩ ndĩnda tu ahutie nĩguo hareke no menya rehetwo na ngari tondũ kwetwo na problem ya bleeding na gũthiũrũrũka athiaga na mũtirima ndangĩhota kũu ũkĩte kĩrĩa okĩte kanitha-inĩ no kĩte ĩtĩkĩtie atĩ confirmation yake nĩ ahona no nginya ndĩmũhutie niĩ ndĩragĩta na utakoo aca nĩ menya ndathiũrũrũkire no we tu kanitha ng'ima ndahoire wike Sunday niĩ ndiramenya atĩ nĩ gwĩtio ndiretio na mahoya kumbe nĩ niĩ aretie na mahoya aya ndeno na wĩtĩkio wa mũndũ ũrĩa Ngai onaga faith we aretĩkia atĩ rĩu no nginya ndĩmũigĩre guoko na niĩ ngĩthiũrũka hĩndĩ ĩyo nderaga andũ mahoyanĩre nganyita ũguo rĩ we ndamũkorire wike tu ndathiĩ ngĩmũhoere wike ũrĩa ndathiĩ kũmũhoera wike ona niĩ ndiũĩ nona rĩu kĩrĩa gĩa kũmagaria waruthi na menye andũ matingĩamenyire tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ mahoya-inĩ tũkĩmahoya-inĩ ona ndiĩ na focus ya kĩ ndatangatha tu mwathani ũyũ kĩrĩma kĩu nĩ gĩbuta kumbe na kĩrĩma kĩa bleeding no kĩte tũkĩtie bleeding tondũ nĩ mũninĩte hinya biũ atĩ ndĩrainũka nayo no ndamũhoera rĩu wĩtĩkie maũndũ mangĩ nĩ bani nĩguo nderaga online hangĩruta testimony ĩyo mũthenya ũngĩ mandi ndeciragia huruke ngĩcireke huruke rĩu ndĩrarĩ horo wa mandi ĩno rĩu cia huruke rĩu njikarĩte ũguo ngĩigua ndaiguithĩka hũrĩra mũtumia mũrathimo owe ndiaririe na mũndũ ũngĩ mandi ĩyo nowe ndahũrire thimũ ngĩmũria Ngai aragwĩkĩire atĩa niĩ ona Ngai ndanjĩrĩte nĩ ũru mũno kũhenania barothi Ngai ndanjĩrĩte atĩ hena thĩna kĩ no ndaiguire tu ndĩmũrie ũguo na mwe anjĩrire anjĩrire na niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno tondũ bleeding ĩrĩa ndarĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa wokire ũkĩhutia thaa ici ngĩrĩ mũgũnda ndĩrĩumaga nyũmba ndĩrathia na mũkwanjũ ndingĩrahotire gũthiĩ tondũ nĩ kũinĩra ndĩninaga no thaa ici tũraria ndĩ mũgũnda ndĩrĩ so gĩkorwo kũnĩ atĩrĩrĩ no igue waturwo nĩ handũ na ndigũkũhania bũrũri atĩ ndigua ndaturwo nĩ handũ no kĩrĩa njĩkaga ndĩhaninaga narua mũno ndĩhaninaga na muoro ngahacugurikĩra na ihenya mũno kũndũ nda haikari acha ndĩna wĩra mũingĩ mũno hetwo nĩ Ngai rĩu koguo ona ingĩigua atĩa kana atĩ rũnĩ nyitaga ũguo ona ingĩigua he handũ hena thĩna ũguo ndĩhanyitaga ũguo cugathi hatininaga ndukũ ĩmwe hangĩnina ndukũ ĩmwe atĩa hatingĩnina ndukũ ĩmwe rĩu koguo wife anjũragia atĩrĩ teka handũ harĩa ũrĩa ndokuona ndaharore hĩna nĩma rĩu anjĩraga weri wĩtĩkio tu wĩtĩkio ta witũ anjĩraga atĩ wakwa nĩ kĩheo ngamũrona wanyua kĩrĩ kĩheo
abe hena gift ya faith hari gift ya faith aya thino iria kenda ri ni hari gift ya faith he gift ya faith na ndegwetagwo ndegwetagwo muno no mundu ekona gift ya faith ona me rukira kira to majugo gone atiriri tando ona faith ino ngiri eno yageto thino fura aro mari aikoro we faith bado mwet o mundu wito ne hato a measure of faith ginya wetikio rena gwetu waku ndikuhe hetwo problem ne kukuria ko no ginya ukuria ndomo waigwa kiugo niguo kuraga riu nie ngekire mwega ti ate ndikire oraga no ndiheaga kanya murimu no mwe agikona ikuhengerekano tha ici turari fasting ndionete moko mako maroite memeri memeri no ndamahutirie uguo na ndabaitha na mundu gikorwo ukienda gwika uguo no wike guo no rutithie kwaja no me andra rutithie wira na mundu ungi no we ona hati mundu ramenya kana weka practicals gotana gwika na njari ndombe wikira mwiri waku ini na gutire mundu ukimenya ati mundu ukumenya ona ngefiru practical yore no firu round imwe no bado ngefiru hingo ciothe koguo ona ngiaga kwa kindu ndukahe gukua ngoro kana weciria ati ndi wakaga in fact gutire mundu baruthi wambageria wetikio ke wa iguru no igwa kinya ututaga baba wa wetikio Ibrahim atakiambiria wa wetikio ona nie ngithoma muno hori ngiona wake no ikario ngigakura wa Ibrahim no ikari so ungithoma kirikaniro kieru uthome horo wa Ibrahim no wecirie wetikio ucio ati wakura immediately ko imakti erero atiriri we ruciero rwaku ni rurukagaya uguo ni gwererwo ruciero rwaku ni rurukagaya no igwe ni erwo guo agaikara ngakona ngai agasa asa ero Genesis turofu hena 13 hena 14 ici ciothe 15 akira muthaini wanyumire mwana riu ngagaywo ni ndungata ino turuta wira nayo no amwiri akagayo ni ndungata niwe wira tigo guo ngai akamwira nigetha wone akamwira rora njata akarora kono no go sinyingi niguo ciriro kuruka ingiha no na ndi chapter 15 na nimetikanire uguo 16 akoya Hagari akagia mwana nake ucio mundu na hetekio munene ucio ti mundu na hetekio munene ucio ni mundu wetekio akio akura ginya ngai akona asa ndera riganirwo muno akona the only way ndi mwikire physical sign ati erora akaririkana uneke athire kigimario nigetha hingo ciothe erora akaririkana haya nidagimarire eno ni sign ati ya covenant ati no ginya thie na mbere amwikirie physical sign tando ena covenant ya make chapter Genesis 15 no na make yo kumonire kugia na ruciaro bado no ayo haga akoya haga nakagia mwana nake so ona ndara maraturora haha ona ko wetekio kundu kinye telefone ati ni urarie maundu makahanika ukurie na ndokeire nigo ona Ibrahim tukana hino ni mundu kwenye tigo uguo yageretie muno akwete ginya atumia ngekogeria nao kana we ina thina no gwa hana uguo ni Zakaria ni Zakaria nake hana uguo no me kuna Zakaria gifarodhi no ginya to specify ni tando hana Zakaria wakirikano kiria kieru ni Zakaria ucio menye ucio jole alagete gwetekia ni mekuhe mwana lu ucio na ni mwega tando ucio ndiko wagagite gwetekia no ndathire kugeria Ibrahim ri arathie koya thuria ingi na akagia ciana nacio akone sawa ginya ngai ngo amona thima ri akona ruciana ici ni giyanire muno na Isaka akena tafadhali ni mana wakigeririe no ndakuhera te ciana icio cingate ciheheo cingate afo cirerwa cingate na gicingata nigetha mwana wakire kanira uri atigwo nake so ndambiririe na wetikio ni gukura wetikio wakurire na wetikio ni gukura okuraga the more you hear the word of God ori ori gwa kiugo na tokigwa kiugo tu no ki understand na tokigwa tu uguo ureke kingire no meciria otoria meciria tando bare ria nene muno ya cia meciria gakuhanika ni meciria maitu tando we frothi wa huti haho uguo uratu atia ni haibete fatie kuona hakiibuka immediately yes he family na enjoy nira turore hagoretwo ngimahoera muthuri ukire na wimbo haha wimbete o wimbete ugo fio and ruo kari anigi wimbo uyu ni hwe in fact akenda ko ndari gimatika ko ndariria wimbo no ahoa ko nda story nyingi cia wimbo cio fataithe ti uthire ndamro wimbo no wathira no imagine jamuro wimbo no wathira na wiho ngemwera ngithe ndoka riu Tuesday gwikinya Friday hatigakona wimbo
Nikugo nake neti kiugo ndamwira igo ikinya nginya Thursday kana ibore oho kiugo pastor karanjiri kuya kuhurire kuri ai ukire oho na nathi ko ndiete muno turoreta Tuesday gogekia motho nyoyo ngiri in fact wimbo ucio no guturika waturikire waturikire no gift haha in fact turaragia nake turakiri nake akinjira ni ndacokeria Ngai ngatho tandu kiria gitumaga njitikie uria wothe ogwetete ni tandu hindi wanjiri wimbo ni uguthira no guturika waturikire ugiturikia we wenyewe na kinjira nginya thaa ici ona ngiora nginya ndagitari kiugo ni muhere muno ugioka kinjira uguo wathirire ta mawimbo mo maguku uguo urathire no guthira tamaka rura kina hatiri ngioka ndina kironda ru tandu weka waturika ari hagire kironda kinene haha kironda kiu ni kiuru muno agioka kigora kijia ni wimbo ni agikiria atiri kironda gikiri haha ngimuru nyendete gukoma ironda gukira wimbo kire nyendete kwarerio muno na ironda gukira wimbo kironda giki reke githire arokira njia muhuje kumwanjira oguo ni karima kanini tuke haha na ni githiru aru acokera atiri hasa na hau thini ri ni haigweka kaundu koguo no athiithia karorwo githeka ada imanto akaja koguo ni gutura ikanjire nginya thaa ici koguo ona nginya merio yaku gaidia that's it no okay agree in fact issue ni nene muno ni wekirira agree nakio ome ithio twetete mariko mugete atiriri twi iguru na ndio kathomithie topic io tofauti ya hare mandiko mugete Daniel ri aje yake ni ari nyite ndatondio ni he confusion nginya online muno na Efeso kuga atiriri ithio twi iguru ri mahinya mothe ya above principalities powers no kigwa huja makiuga atiriri tandu to ya above mahinya maya mothe na mothe makimothe ri koguo matingi kugiria kindu ukiri hinya ukiri iguru ri amo omenye mandiko makiuga iguru ri amo ri merona ni your position ya authority when authority komakira ko matina authority no mandiko mako iyo ni chapter number 1 ya Efeso chapter number 6 kuga atiriri tuhuranaga na mothamaki mari raini how can you be above principalities and you're fighting with principalities ora fighting nacio eta do ikoro faro de iguru ria kure tuka tontora roa nawe bare no rauma ko ko hari ona bara no gatu mundu gathomnaga vasio ogatu atiriri to de iguru kure ari mako matige nyito tore kiri atia tukuga thini wa New Testament thina witu titoria wa na Danieli asa ithio kiria gothe turafatara ni tunetwo thini wa thia kiroho matau mandiko mugete all blessings ni tunetwo kindu giothe tufataraga that pertains to life ni tunetwo where in the heavenly realm so thini wa thia kiroho no faro ndirafatara taru ndirafatara wira toyo thia kiroho turafatara tuone tuone wira wina gwaha ojete tuhingurage wira no rukuga ati wina guothe yakiroho asa tondu gitoruga wina mutumia thi yakiroho ugakigecia nari ne fati ne obuge na ka physical ne to murte thi yakiroho mutumia ucio oke physical tandu kire guothe ugathimito ne Ngai ri gethi no thi yakiroho no turafatara tukirute thi yakiroho tukirehe thi yakimwiri he mundu athekagia mwana no ekaga ni kugwetha hau aratia atiriri ndathire kwi mutungatiri ngamara muthuri wakwa ni ayetwo na muhiki mutungatiri kinjui kan ndrenda acoke ati riu anjira atiri ati ndari serious tondu ni akinyite handu akarikania nake no agikwira hihi arenda acoke ukimuhera acoke na agicoka riu kiria kia muticaga ni riri kaingiro hihi ndirenda acoke tondu acokire na kuma hindi ndari athi ndari iyo ringi ona mundu ngi urangorire ni muturumiri muno haha matiganite miaka 8 ndeta na utakorea mundu renda muthuri ri ngiuga na iko ni mwatiganire na ni kore no ni igua atongienda acoke ndukaumire wethie kando haria ugena ne uge guo ri ndirutanite wona ta nuthu macoka tugetie macoke barothi ri twitagio ria waku ndome ha ndugiuga atiriri aikone mwatiganire na muthuri na ni urenda ungi umira ucoke ru ningi mario hau uge atiriri aikone wende mucoke no cio ri wende koimire wone ta nuthu macoka matire kanetia na aria turiki ari mwega ne kuyoirwo agicoka kiohwo meciria in fact kwe andu wega muno no bara ni uturuga bara cia kiroho
na tugaga bara ciothe ciuka kimwiri-ini cio bao kathi ya kiroho Frodi utanaiga wira toyu he ngoma irambete kuhurana nawe ndukanaige cikarehe complications cikarehe maundu maingi muno ona uthiage gwetha handu hakuiga ukaga na wina mbia no kaga hakuiga bare we thiini wa thi ya kiroho niho tugire Sunday icio ni cirima iria ciukaga mbere ya mundu nigetha ndugeke undu fulani ukienda gwika no ru andu ingi na maciumaga kuga asa tondu na mbeca ri no kuiga wira ungikiiga wira na waiga wira uria ri ukona wira ucio thi bandu rathi uria ubatara niki ni tandu we mwenyewe uria weka ndona ndi na bareo haria yumite thi ya kiroho koguo saitani abrokaga thi ya kiroho na wira witu ni ku enforce kiria giothe tunetwo tutumeke manifest haha iyo ni kio gituma tuhoe ni honetio irumi ciothe ni na hau ni ho twigicanaga na andu a Grace Farothi ni ndikona thina nao to njitikitie Grace muno no twigicanaga na hau to matono gido ciothe tu nacio na ni mana ndiriga tu nacio no tu nacio ku thini wa thi ya kiroho no ndiracibatara thi ya kiroho ndiracibatara thi ya kimwiri ku ni ndirabatara kuhoya cikundeithiria ni kundeithiria tuta tu Farothi tha ici tugethe ici ndira gwaka nyumba ndure njuga ndi nayo thi ya kiroho na ndirakombora ugutura ukomborete uri nayo thi ya kiroho ni ona wira ucio nduratuika machiwa andu me urata ta ndirahenania ati o ndakiugire na kiria muno ni tariri ni ta ndirarega na tafadhali nyumo na kinjura ndi na uru ni andu aria magura safi no witekio ndi na safi no ya ngari ateru no gatora yakwa igagikara na ndege me hau bai tondu dijara ta igano na mena kana riri kana ruga kigura gauni nigetha muthuri eke atia gauni yo gaikara gauni ucio nao muthuri ucio turabatara gauni yo ri umikire riu kana ria muga nimenda kugia mwana taru he mutumia nderire na tafadhali mutumia ucio njethe tafadhali ona kaba uhure thimu nigathonje kana kema ni kiega ndamuria gure nginya maternity kimaternity yagikiragwo ni kimaternity gikuwa kimaternity kiria to ndera fatara mwana ngima tuika akihore akija muhunjo na practical thaisi ni ndegikirite hore na ndina kio hore na ndina kio ri ri wagererie thiri kaya thuri maiago ate tika thuri maiago sokerio ha ni aya baithe ta mwira ikana thuri ni maiago ni na ndi kuria mena nyambu wa bicuri mathire Sunday tondu tutwamerite mehithiri uguo umwakino kana ukiuga gino kana bicuri kwaja ndio ndio nao lini ni au kitafadhali na kwaje ikarite gakona kare ndamuonaga aino kire na ukiwo ona katore fasting ni turarikia so tafadhali make sure na ndio nyabu episode di niki na niki totally episode nyabu episode tu ni Sunday na go tu sire kuhigura na episode so ya reure katore he biru nigetha twambiririe nigetha nigetha mutikege nikento ya matha so thank you muno Karo Jerry ndamwona guku Gladys Maina karibu Veronica Njogona Abua Pishori Beth Kirango Suzy Mwas and Mwangi Esther Kubu na kwena andu egeni muno guku ndirona makigeithike muno ko marokire na fasting by the marokire na fasting ona gemathiete ni macokete na fasting macokete maracokire na fasting Julia Waja thank you Rosamboi Wainena thank you Mother Mugatha Regina David God's own Eunice Masharia Mudogo Elizabeth Kagura thank you Beth asante sana thank you Mudogo etuo Masi Joki nida kuona thank you so much Masi asante sana Felicity Medi official we hali ya kahawa sukari thank you Beth Benta asante ndona mudogo etuo Lilian wao thank you muno makiria Esther Magire thank you na nda kuona thank you muno makiria Joki Betty Karanja Mark Kimani wa kule USA asante na dona mudogo etuo Eva Alex Tracy Waigwe Jen Kibe na aliagio the makiri guku muthenya wa umuthi ndirenda kuri habiru itari nyingi muno nigetha tukihote kuingira thiini wa githomo gitu muthenya wa umuthi na of course turamemerekiria imwe kwemwe kuma Express Terrazzo Center headquarters na riu ni Express Terrazzo Entire Center turatumigwetaga haria rera-ini
na ngai akirio kiundu twekora haha ona tairo oratorete cigwetete thĩ ya kĩro ndia no cithi ya kĩmwĩrĩ rĩu rĩu kũu nĩkuo tũrĩ Yes. na mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na grand launch na kũrakeanwo into nĩ Reverend Yes. na tũrakona ihinda rĩega mũno producer ndika wĩna mbica icio tũrakona ihinda rĩega mũno mũthenya wa ira nĩ tũra launch kũrĩa andũ aingĩ mara expectaga tũkorwo live no rĩu niĩ njĩkaga maũndũ tofauti na arĩa angĩ kwanja hũrĩtwo mbara nduna ni invite mũndũ anjaga mũri nĩ nguonaga kakora na ndĩra invite ni ndietirio mũhunjia tondũ nowe ndĩrabataraga nĩgetha okeke atĩa okay anoint na tũrake anoint mũthenya wa ira na rĩu nduka nĩ officially open koguo nĩ njũĩ mbica icio ũrona hau screen yaku nĩcio icio cia mũthenya wa ira na tũraikona mahinda mega mũno koguo rĩu mũndũ wothe oraka kũu tũrahingũria mũthenya wa ira nĩkuo gũkũ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩkuo tũrekĩra show koguo aĩkorwo rĩu wĩna mwako ũrabatara tairo rĩu ngwĩciria no wambĩrĩrie gwĩka order immediately as soon as possible nĩgetha tũkorwo tũgĩũka site-inĩ yaku na mafundi maitũ tuwa ithimi cia tairo kũrĩa kũrabatara gwĩkĩrwo cioro kũrĩa kũrabatara gwĩkĩrwo sinks twĩkĩre na kĩrĩa gĩothe ũrabatara kĩgiĩ terrazzo na tiles cioro showers taps ta icio ũrona haha na iria ingĩ ciothe ũrona hau screen yaku maũndũ macio mothe rĩu we wakorwo wĩna site across the 47 counties tũgũka nĩgetha tũkũrutĩre wĩra ũcio mafundi maitũ me standby nĩgetha order iria ciambĩtie gũka kuma mũthenya wa ira makorwo magĩcihingia na ihenya ndereba nake rori standby nĩguo gũtigĩrĩra delivery gũtirĩ yacererwo nĩ oka on time na mafundi nĩ mahota kũruta wĩra ũcio on time koguo ĩkorwo nĩ ũrahĩtũkirwo nĩ igongona mũthenya wa ira nĩ njũĩ video nĩ gũcoka ĩkĩrwo harĩa mũico-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria na ningĩ ona ĩcoke ĩkĩrwo kando nĩgetha kaũndũ Ekokara kuhetũkire rĩu nĩ gũkora ũgĩkona wega nĩ tondũ Ngai nĩ agĩkire wega agĩtũma ona twĩkire tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwĩci ũrarĩ mũbango wake tũtakire twekora atĩ kũrĩa kũngĩ kũrehire thĩna atĩ gwatuĩka tũgwĩkĩra na gũkũ how comes atĩ yahingũrwo ira nĩ kuga kũndũ gũkũ nĩ gwĩtĩkĩrĩka ona idea ya gwĩciria tũke gũkũ rĩ yo by the way yo manya nĩ makĩrĩa ũngĩgĩciririe ũnjĩre tũthiĩ kanitha-inĩ na tĩaci nĩ hinya wa maguta marĩa marĩ nĩ maguta ma haha maguta nĩ marĩ hinya yes mũndũ aigire maguta nĩ marĩ thĩna no nĩ nguga nĩ marĩ hinya no nĩ atarĩirie kiugo maitĩrĩirie mũndũ ũrĩa wĩna gathĩna no maitĩrĩirio handũ harĩa hagĩrĩru nĩ mega so koguo aĩkorwo nĩ ũraka you are sorted now twĩ haha nĩ ũndũ waku namba cia thimũ 0798 333 000 0798 333 000 kĩrĩa gĩothe ũgũbatara aria namba-inĩ ĩyo no inbox no whatsapp no hũre thimũ na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ ũgũtarĩrio tũgũka site-inĩ yaku tuoe measurements kana nĩ cia terrazzo kũrĩa kũrabatara gwĩkĩrwo cioro kũrĩa kũrabatara gwĩkĩrwo tairo guothe tũcoke tũgũtũmĩre quotation na ona ũkorwo wĩ nja wa bũrũri we shall make sure quotation nĩ yathondekwo wega na to make sure ndĩna overprice nĩ fundi waku kana for money to make sure kĩrĩa ũrabatara nĩkĩo gĩatwarwo site na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgaĩrwo njĩra-inĩ andũ arĩa makaga nĩ makĩũĩ maũndũ marĩa mageragĩra na ithuĩ nĩ twakĩte nĩ tũĩ mathĩna marĩa twanagerera koguo tũtingĩtĩkĩrwo heo quotation ĩrĩa ĩtagĩrĩire na koguo rĩu ũngĩrora showroom ĩyo itũ nĩ nene mũno makĩria nĩ spacious na ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kwĩ nĩ ũrabatara na ndaugĩte wona yahingũrwo mweri wothe wa February kwĩna offer koguo order yothe ona meki thaa ici no nginya ũheo discount koguo nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri witũ na nĩ tũrenda ona andũ arĩa othe marakĩrĩ fasting make mwaka ũyũ koguo order rĩu tene tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgwaka warie na ithuĩ ũkatũkĩra 0798 333 000 kĩrĩa tũratũra twanagĩrĩra gĩthĩ ya kĩroho rĩu gĩ physical ona mĩako ĩrĩa tũrĩ tũgĩte nĩ ũgwaka rĩ reke tũmĩrute kũu tũmĩrehe physical na haha tiho mũico actually haha nĩ kĩambĩrĩria no kwambĩrĩria tũrambĩrĩria nĩ tũgũthiĩ tondũ maguta nĩ marĩ ũhoro wa matheremaga nĩkĩo tũra make sure twaita maguta nĩgetha tũthiĩ gũthiĩ so namba cia thimũ 0798 333 000 0798 333 000 ũngĩhũra na mbeo kana whatsapp kana inbox thaa ici ngwĩciria nĩ ũgũkora mũndũ gwetaire wĩtagwo Jane na harĩ na ĩngĩ no tũkorwo tũkĩmĩheana ica ikuhĩ ĩrĩ koragwo na Edwin
na mundu witwa Dorcas nigetha gutire thimu iri tuhetokaga Yeah. any minute Wow. any time na gutire site tutangiuka onoko wina kuria karia ndusi na kuria mwisho na Turukana na ku Garissa tuga ginya ku Siri torogo ginya kou. kaba tuongerera ringi Kwaja ndio niyo na nyamu thaka Eh. Tairo. Ugo grandise kuwa onie Tairo ri. Tairo. kaba tugurera ringi Yes. to make sure no ina guku ria ngi na guku Bai no nginya ri gora garita riri. Hena yo yakiria we. yes hena ya Terazo na hena no ngi ya Tairo Ya Tairo. Nima. koguo tuko sawa. Wow. Good. Reke tuingire githomo-ini ni undu wa kuhikana na time. Muthingu amba kuriha biru iyo peke yake. Yes. Yes, Faruthi ngwisi he mundu waigua twari haha na no wega tonda ndona agegitwo Ndwati. Auga ati ngwisi auga ngiuga uri guko kurari na thina. Auga na wibo guko gwake kwaririo. Aya. Ndwati kuhutio ro uguo kurekia rita ria mbere na ria keri na ria gatatu ucio no wathira. Wow. Ha na witeki. Rucio niguo. Uguo niguo hutagia ciakwa na igathira na to ciakwa na hutie cia andu ingi muno na igathira ona wetikie no wathira. Na no tugiuka Thursday Ndwati no goturutira wira. Wow. Ona ngikuhe mundu gira turorera haha na ringi we ni handu hena ragutura na we na ibo ndwike uguo practical tiki ni hathira Jesus name. Wow. Na Ngai onekane. Good. Yes. Haya, so thank you. Toge shokerere nigetha tuingire na Dan Keniti ugeithike muno muno makiria. Na by the way no wega na our friend Gladys ni tumwendete muno no ndona gichallenge mundu ungi haha auga nenda guthii America tiga kuone wenda guthii America thaa ici riu na tuma fast ndari go tuma fast ngiri gacokia kirima acokia na kirima ni kiraguire ri ona kwenda riboti hana atia aiko ngai arenda mundu athii America ona kuko na issue hana atia no nginya thii kirima ni kireherire our sister no menye tũraika tũkarigana tũmaririkanagia tũkamaririkania na ndĩrĩa producer video ya Sunday tondu ina maundu maingi muno mamire again to segments kuria turahoya kuria turaria kwena kiugo kuria nigetha mundu wikone arahetokirwo ni party ya declaration ni party ya mahoya ni party ya kiugo producer marenge maciikire kando nigetha tugaikiria mundu ringi akirorera nigetha hau hakirima kwanja hau tondu hau ni hakirima hau ni hana bata hacokio muno hau hacokio muno hau hacokio makiria muno na Faruthi wanahoya wanerekereria no titoria werekeririe Sunday brada wakwa itago wanjugu no ngoragwo go US tukuragia nake kiroko akanjira hi Sunday no wahoya ndia muona ndiaregete uguo agato itaida ko hena andu marahoya uguo no me arafu oge tukana andu marahoya ni hoya ni ukaga by the way Kasauro ri atukana na firi ti mona fi ajire kuratha nginya andu makiori kurite haya Kasauro tari mona fi tandu ajire kuratha ta na fi ari otukanaga nao waje gwika tao ona ribari mwanya na njira hendi okite CCI by the way ndake muri ka gogeithie maguta ngimugeithia kengi kuhoera ngoma eguskomai ikugereria no agiskomiri ore mwesikesi akiugereria ringi kare marko bugete ate na mana thire itare mote athire ringi una koguo no wega muno by the way kumenya nia wathi gatagati-ini kao wathi kuri andu marathaga ni ukuratha wathi kuri andu mathiumaga ni meguthiuma Faruthi ndikwiraga group yothe twana corona yo ni maragia na thiumire ni matauraga na njikite wira njikite wira ucio ote maragi na thiumire kagatia niki tandu wekora andu aria watukana nao ukora undu ucio no wanje kuingira thiini waku na undu ucio niguo wanje ku manifest ko ona we ha uratwirorera tandu we hamwe na ithui ndwitikie onawe uri hoyagera andu makahona he mutumia arangenirie kegwete o Faruthi ageririe gono Tuesday mutumia ucio ri ona ndari mucirika ni hindi hana tatuikite mucirika tondu ni ciana ciake irambire gukanire thika mucirika kirega to majugi uguo ri tondu mutumia muhunjia wow niguo statement ore ndauga ni mutumia wa muhunjia aru o to kana rori ri ka bronchio kamwezi gakigwithio barabara agikona koguo we okire ntandu ka bronchio kau yes aya ogo ibade cio cia para ni ile impact we kago mundu na bronchio agabuatari agoka
agioka mutumia ucio akihonio maundu maria mamugiaga kire riu akorotwo agioka akiona ndira hoera andu ati ngiwa ndira utinda ngigiana na ndaimono na friend wana ugani ndagiana na ndaimono aria manjui kwena generation ino ikorereire tukiaria age na kurutana kiugo no generation ile ya tene awanyambura no generation ya tene batinjo yoguo generation yo majo na kuigata daimono in fact fraudi daimono ciothe ciari mando taoni cia tomoka ni thaini ru majo na kuigata daimono tona ni ndauga ni gucihoera fraudi ndakuhoera ndeka tathate gatiga ciothe ni ciuma ciothe wenda gutahika wenda kugereria gatiga oneka neka atia ru twakihoegera andu ru moikoni mukinogire muno tandu andu acio ni ingi na no nginya mumahoere na mundu cio tonere he bara he mundu ari he bara kaintani ni andu takibau nyataka he bara but as long as ndathire ngikoraga thini wa kiugo ngithie ngimenyaga uria mandiko mugite ngikora kabisa ngiona sa daimono stiumaga ni uranganganaga nacio ndigara ndeka thate ndekesi thate no ngohoire andu thate luge sejia agiasa konyiro ino kwa ono gete kwigwe muno gupio ntanduru twarakirikagia thaa ithaũ cia ũtukũ na twanjĩrie rũcinĩ thaa igĩrĩ ketha ino cia ũtukũ ũhoeirie andũ na mohoka biũ alafu my agent mayoka maingĩ mũno my agent kwa ngoma maroka batũmĩtwo matũrage kĩ ngeragwo nĩ ngũtonga ndaga kũhoyanĩra no rutha ici rĩ ngekiuga ndigũkĩenda gwĩtonga na njĩra ĩyo nĩ ũgũtonga watiga kũkũ manjĩra ndiga gwĩka deliverance na nĩkĩo mũndũ ũngĩnjĩra ndiga gũkoma ngoma rĩu nyona we wĩna ngoma Fadhi ko kwĩ mũndũ haha ũnjũĩ hĩndĩ ĩyo na nacera hĩndĩ ĩyo no ekĩre wĩira niĩ Wanyambura rĩ nĩaheire ndeto icio wega by the way njĩra nĩakũheire rĩu atwĩra nĩ gũtũhutĩrio tũhutagĩria hĩndĩ ĩrĩa bari igũrũ rĩu twakũnyita ũguo bũrũri twakũnyita rĩu ũngĩũka kone hĩndĩ ĩyo ũngĩnyita nĩ no meta 10 tugatiga mũrimũ ũcio tugatiga ũimbo ũcio nĩ wathira tugatiga ndaimono cio nĩ cieka atia agent tugatiga indo cio ciothe okorwo nĩ tũnyũi tũu okorwo nĩ ricirũ mwe mwĩrĩ tugatiga ciothe nĩ ciauma hĩndĩ nĩguo njĩra mũndũ ũrĩa muonete ũyũ tathiĩ hĩndĩ nĩ baadaye hĩndĩ nĩ ũcio ka baadaye wa gũtahĩka mbĩa ka baadaye ũcio no gũtahĩka mbĩa ũcio nĩ wa gũtahĩka mbĩa nĩ wone andũ othe monete nĩ wathiĩte nginya Mama Lucy heno wa Mama Lucy rĩ wa Mama Lucy nĩ arutaga inoro wĩira hĩndĩ ya Bishop JJ Kagaco kũrĩa mena Wanjikũ ngĩmanengera mũndũ ũcio agĩthiĩ kũruta wĩra kũndũ kũrĩa kũu kĩrĩa hĩndĩ ya mawĩra matoĩkaine tiga rĩu matuĩkire common nĩ tũmaiguaga twĩ gĩcagi Saturday ũtukũ kĩigua kĩũndũ kĩrakwĩkĩra guoya na ndũngĩona toro one rĩu ũcio nĩ agwĩte biũ agatwarwo nginya Mama Lucy mahũrĩra ngiuga aca nĩ okire mana ũngĩra okĩrire ũrĩa okĩrire nginya ũmũthĩ ndiũĩ no bũrũthi kũnjigua he andũ na nĩ njuga ũũ ndingĩthiĩ kũhoera mũndũ mũkũ ariũke no Ngai angĩnjĩra ndĩmũhoere ngũmũhoere ihenya mũno no atanjĩrĩte ndingĩthiĩ gũtinda ngĩgega gĩtũhe kĩci njiguaga ĩkĩheanwo ya Naikuru yes yahunjia mageti kũhoera mũndũ mũkũ nginya makeima makĩona ngati tegũkĩra aca he andũ mokĩraga tondũ he mũndũ kuaga gĩkuĩte kĩa ũngai no nĩ korwo mũndũ akuĩte kĩa ũngai mũndũ ũcio na akorwo ndekũrĩkĩtie wĩra mũndũ ũcio Ngai no akwĩre ũmũhoere no kĩre no Ngai angĩaga kũ direct tiga ũtũire ũkĩng'ang'ana tondũ na Jesũ ndariũkirie ingĩ so tiga nari Ngai kamandĩkĩtwo igana riũkire o igana riũkire nĩ atatũ nĩ atatũ tũĩ ũrĩa ariũkirie onokorwo nĩ ariũkirie ingĩ tũtiũĩ tũĩ aya ariũkirie tiga ũguo nginya mũndũ ta Paũlũ rĩ tũrona akĩriũkia mũndũ tũrona akĩriũkia at least tũrona akĩriũkia Eutychus Petro rĩ tũrona nake akĩriũkia Dorcas tũrona akĩriũkia Dorcas na tingĩ mandĩkĩtwo kũriũkio by the way kũu no nginya ũkorwo directĩtwo mwathani akũ direct akũ directed ti wĩcirĩrie aca tabarari na nĩkĩo kũrĩa niĩ ndingiuma hatĩ thiĩ he mũrata wakwa he mũrata ũmwe wakwa ũngenagia mũno twacemania nake tũgĩcemania nake handũ ndigũkĩenda gũkĩaria mũno nĩgetha mawife ndakaigue
Ni umwe waria ndikwenda kwanira matikaigue ni umwe waria ndenda kuhikia tene ndinanĩrĩra matikaigue Utiaga ũguo rĩu tũgĩtara cemania nake handũ ũguo haya pa o rĩu kaita taigathiangu last year pap no me Kenya nĩ nguhĩ of course no ũga nĩwehitha mũndũ ĩno nĩ gĩthiũrũ mũthiũrũrũka mũgacemania mũthiũrũka mũgacemania tũgĩthiũrũka ũguo tũracemania mwathani arogocwo bwana siwe sana twakĩgeithania andutĩra wĩra aranjĩra rĩu Ngai ũrĩa mũtũ wĩtwa Nathan Level na arangenia mũno bathe wĩ haya kuo mũgũre story tũikarire ndagĩka 15 kana kwarangia ti kũrĩa story aca tũtierie story nĩ kũruta wĩira tũthĩki no kone tuĩkire mũhunjia ona nĩ atũkire ndungata ya Ngai aya tiga ũguo thaa ici rĩu nĩho ngũkaga rĩu we atũmagwo mathibitarĩ we atũmagwo mathibitarĩ na thibitarĩ ĩrĩa atũmwo aingĩra wondi gũtirĩ ũtahonaga Allah nĩ ũrĩa ndauga aingĩra wondi gũtirĩ ũtahonaga thibitarĩ ĩrĩa atũmwo eragwo thiĩ na ti wadi ĩyo ona nĩ wĩkĩne mathibitarĩ ndirenda kũgweta nĩ mako nĩ wĩkĩne mathibitarĩ no aingĩra kũu rĩ aranjĩra we aigua Ngai amwĩra thiĩ thibitarĩ mũna erwo thiĩ thibitarĩ mũna rĩ athingira thibitarĩ ĩyo arũgamaga harĩa mũrango-inĩ kamba kamahe kiugo acoka mũndũ wothe wĩ gũkũ Ngai uga nĩ amũhonia no cio gathira rũciũ gũtigakorwo mũndũ ona ũmwe wondi ĩyo no nake ndathiaga kũrĩa ĩra nĩ kũrĩa igua atongoria gwĩthũkia biacara nĩ maramba gũthiĩ koguo nĩ makorwo mĩkarĩte no kondendi kwĩ mwe tĩriria pia mimi niacha kulenga X nĩgũcemania tũgagũcemania ti ũbange ti mũbangane hati handũ bũrũri nĩ horo gũbangana ndagũgũcemania tafadhali ndatandũ matinagia tũkirip tũtũ magatũtwara TikTok riria nĩ kaĩ na mũbango ĩno nĩ gũcemania ti gũbanga ndũgirĩtio nĩ gũcemania na mũndũ wothe tondũ no gũthiĩ barabara-inĩ ndũgĩikara nyũmba arabu ndũngĩcemania na mũndũ ahe kũmũgeithia na mũndũ mũhonoku ndũbatiĩ gũkua rũmena na nĩ mũhanĩire Everybody go get agua te tukĩingĩra maũndũ marĩa twenda kwaria mũthenya ũmũthĩ na ndĩrenda kũguo nĩ debate ikoragwo ndarĩkĩrwo kĩu nĩgetha njokie debate ikoragwo online nĩ mũhagĩra andũ makohana mũtithie kũrĩa andũ marwarĩte mũtithie thibitarĩ mũkamahonie mũtithie mũkamariũkie ndingĩthiĩ no njĩrirwo no nĩ kwĩroragwo niĩ kĩmũre niĩ ndirerwo Fronya tano ndorete atahona hara ndingĩ mũno ana mahoetwo nĩ ndaimono ona arĩa marorete makahona ndiĩ nderwo thiĩ thibitarĩ na tondũ ndirerwo ndithiaga kwĩ andũ metĩtwo mission ya thibitarĩ aje nginya nĩ hũthagĩra mbeca ciake gũthiĩ gũteithia andũ arĩa tondũ rĩngĩ nĩ mauma matirĩ na indo akamacerera ũguo ndĩramũria nginya form group ya WhatsApp nĩgetha ona magĩkĩruta mawĩra ũrĩa Ngai agĩkĩte by the way na akĩmaceragire no na rĩu nĩ kwĩrũwĩra gwathiĩ so from the tiga no onete kanyamũ kari turendaga mũhunjia ũngĩ kwĩ mathiko-inĩ nĩ agiria andũ atĩ ũyũ nĩ egũkĩra kamũtaretĩkia rĩu nĩkĩ kĩu tiga ũtinda ũgĩka atĩ ningĩ kone werwo nĩ egũkĩra rĩ ithuĩ tiga ũtũ involve tondũ ithuĩ tũtiĩrĩtwo we nĩwe wĩiguĩte so ndiri na kĩsi ĩyo tondũ kĩsi ĩyo nĩ yaku nĩ personal tiga ũtũ involve handũ tũtarĩ tafadhali eko ndĩiguĩte Ngai agĩkwĩra ndiga gwĩforce no eko nĩ rĩigua Ngai nĩ akwĩra from within oera mwana ũcio ndĩraria kesi ici nditũ watũmwo thibitarĩ tafadhali ũkĩra ĩtandũ Ngai nĩ aragia na mũgambo ndĩ arata kwa ingĩ mũno matũmagwo ũguo kana makerwo thiĩ mũciĩ kũndũ kũna hoera mũndũ tũwe mũhunjia haha ngwĩciria aronire kanyamũ TikTok ararũmĩrĩra aroka YouTube ndarona handũ ndarĩtie ũhoro wa iroto na aranyandĩkĩra message aranjĩra ũka gũkũ gwakwa hena kĩndũ ndĩrenda kĩhoerwo ndĩrarire message ĩyo ndĩratiga nayo niĩ ndiĩtagwo ũguo ngathiĩ kana rĩngĩ narigirwo ndeci nĩ ũrathiĩ no rĩngĩ arigwo ngĩathire atĩa
itekemenya kana nĩ ũmbangĩirie ũndũ ũcio no nginya thikĩrĩrie Ngai njigue nĩ ndaiguithĩka gũthiĩ arabu wĩamba ũke twaranĩria rĩ umenye nĩkĩ kĩu wathi kũndiga ona tiga ũguo menye kĩcio kana ya gũthio tũtithiaga ũguo barũthi arĩa moĩ twana thiko mũciĩ ndithiaga ũguo mũndũ ũcio nĩ oke aikone kĩci tũrabara tũmĩtangete kĩgongona-inĩ thire ndeoka kwanyu gwĩka atĩa that's the thing na barũthi tene nĩguo twathiaga kũruta indo iria ciathikĩtwo rĩu nĩtwathikire Huvu tijuka kwa tanya dia sarakasi. Iso twatigiri andũ arĩa mara graduate. Arĩa mara graduate, ma graduate nĩ megũtũkora. Level ĩyo. Na tigwa tũgũtikoragwo nĩ gũkoragwo. Tondũ gitu kona thikũ indo ta icio. Tona kora kũndũ kwĩna na andũ aneira. Kona maũndũ ta macio. No nĩ twathia tũgacinungĩra kĩgwe harĩa. Mũgatire mũkĩruta. No ngena tũruta wĩra ithako. Takĩrithio tũhandĩte. Ucio uraruta wĩra ucio atutithio wĩra mũritũ mũno so reke tũrekererie tũthiĩ tũingĩra kũndũ kũu rĩ rĩu nĩ njĩka ta Elisha akohe na mage mekĩrĩtwo nyũngũ rĩ ngetia mũtu ndeitĩrĩria mũtu mage-inĩ rĩ nginya mage marĩa mauma ho rĩ magatuĩka irio magatuĩka nĩ makũrĩo so akohe na kĩndũ kĩrĩa kũndũ tũthiĩ mwathani tũtangatha kuma mũthĩ tĩri ũno wathera kwĩko kwĩna kĩgongona kĩraragia kuma rĩu thaa ici kwahandwo mbembe gĩtuĩke nĩ party ya fertilizer that's it cio gathira na ndukanagio nĩ maũndũ maingĩ atĩ kĩigĩtwo ha aca watangatha kũu nĩ gwathĩra na Ngai akonekana na ageka maũndũ manene mũno so Ngai atũrathime na twĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere maũndũ maya nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ andũ marahoya na marehinga makaruta ũrĩa njũru mũno hĩndĩ andũ mehoete mũno na mehingĩte mũno nĩguo marutaga ũru mũno ndũria andũ aya kinya hĩndĩ tũraĩ fasting ũkona hĩndĩ ĩrĩa tũrarota tũkarigwo atĩ ndarota ũguo nĩkĩ no njĩtĩkia na nĩ hĩndĩ especially hĩndĩ ũrahoya mũno tondũ he mũndũ gĩake wanjĩrie atĩ ndekũhoya kwanja tondũ hĩndĩ yahoya mũno nĩguo araitwo na ũkona hena kaũma tondũ njũkĩ aikorwo ci haha barũthi rwa cithoria rĩ ingĩkũrathĩra kĩ itingĩkũratha that's it kũu irakũratha nĩkĩ tondũ nĩwacithoria yes no nawe ingĩkũratha ũtigane nacio nĩwathũkia he mũndũ ũngĩ wanjĩrire atĩrĩ na ngĩtĩkia angĩkorwo biacara yaku wahingũrio na mahoya ũngĩgatiga kũhoya nĩ gũthire gathira aĩkorwo amĩhingũrie na mahoya yes ũtige kũhoya yes aĩkorwo kĩhiko gĩaku nĩ kwĩhinga wehingire nĩgetha mũthuri ũcio muone ũngĩgatiga kwĩhinga no agathiĩ tondũ no nginya ũngĩmenya atĩ nĩkĩ gĩ-sustainaga gwakwa nĩ principle ĩrĩkũ ndekire nĩ atĩa nĩ cabi ĩrĩkũ tondũ o mũndũ ecabi yake bũrũthi he mũndũ njĩkanie gwakwa rĩngĩ matingĩ survive gwaku na he ũndũ nawe wĩkaga gwaku gũtingĩ survive gwakwa no ũngĩtiga gwĩka ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũthereme ũngĩtiga gwĩka ũndũ ũrĩa kũhingũragĩra mĩrango angĩkorwo we nĩ gũteithia wateithagia thĩinĩ Ngai agĩkuonekanĩra na nĩ ngwĩra barũthi ũngĩtiga kũndina kĩsi andũ aya marang'ang'ana na nĩcio cia kũhingũria mĩrango ũngĩcoka thĩ nĩkĩ tondũ hau nĩho ũcio ĩyo nĩyo cabi na mũndũ nĩ ageragĩrio hau mũno magerio mo nĩho he mbara tani maita marĩa njikĩtie moko na tondũ ndaikia moko rũciũ ndĩ Nyĩrĩ bas kĩcia teo no nginya mena barũthi atĩrĩrĩ tarwo mũthĩ niĩ ndanĩrona ndũga nĩkĩ we nĩ ũthomete rũma ndĩko nĩkĩ tiga na maũndũ ma ũtinda ũkĩhoera andũ ona hũnjĩge makanjĩra nĩkĩ fundithia leadership kĩmana fundithia leadership nĩ nyuĩ mwĩtĩtwo niĩ ndekereria fundithia ũrĩa njĩtĩtwo tondũ no nginya na kwanja ũkoni wega mũno nĩkĩo ũtinda ũgĩka atĩ haha maũndũ matiga ingata ndaimono rita rĩmwe tiga na maũndũ macio mothe na makanjiguithia na hĩndĩ ĩmwe ngĩciria ta ngwĩka ũguo barũthi tondũ nĩngĩthomire theology na theology nĩ njega mũno no nĩ ĩrũmagia na ti nĩ kũrũmagia nĩ endagwo balance biblical na spiritual kabisa rĩu ngĩona aca ndirathomaga theology ndute harĩa njĩtĩirwo na barũthi ngũcokera na njĩra andũ a mehaha ũguo ngĩaria maũndũ marĩa ndĩraria njuge kĩrĩa gĩtũmaga hoere andũ Friday na Tuesday nĩ tondũ tũkĩanjĩria kanitha andũ arĩa mbere mahonire nĩo methire horo methaga horo nĩgetha ndĩmahoyagĩre Tuesday na niĩ ngigwo ndigatiga kũhoera andũ Tuesday so ũmũthĩ ona ingĩrwo ndikahoera andũ Tuesday ndingĩtiga no nginya thiĩ na mbere kũmahoera tondũ hau nĩguo mũthingi warĩ wa kanitha ũrĩa wĩkire nĩgetha ũthiĩ America ũngĩtiga na kwĩ andũ aingĩ thaa ici mariganagĩrwo
aiko warugamaga na atumia aria akuru to kana tige kurugama nao to ne gya bata muno so kogo ukoraga haria weteirwo niho he bara muno no ngenda kumenya haria weteirwo fara haria uraruira bara muno haria uraingirirwo muno haria urahinyiririo muno hau hafare muno niho Ngai arenda ukorwo ri kogo twende kurwo atiri baruthi niki gitumaga hindi iria wahoya muno na hindi iria wehinga muno tufadhi intro to receive fasting tutina ida ko mwaka we are breaking limit mwaka ule beto introduce fasting yate Wednesday sio then Thursday iturahinga yes Wednesday sio the na tukako na mahaya ma rusini prophetic declarations to mothe to kudirikira go honio tumana wana wa kudikira healings kabisa na tukako na ki nikita twenda ko break limit tando tukiambiriria mwaka thino ne tukona ngone atiriri tuhingaga wehinga January ukehiko December kana ngimehinga January makehiko January ukariganwa atiriri ona Jesu na ri Ngai ri ni ahoya maingi ona mundu waigire hinya uria umbukagia ndege niguo gituragia riara iniri uguo aiko hinya uria ambiririe mwaka naguo ni fasting yes niguo niwe bati guturia mwaka ucio othe that's it na ndacokera ni gucokera herefo gutari kindu kingi gutwara utiga fasting na tugithoma muno yes yes hecio ne kingi utangiona baruthi utangihinga ino ndiera goguo ira he mundu yeraga ni mutumia ndiharitie nake ndiharitie nake ihinda iraya muno tondu nake je ni ahoya ngeirwo yes no the more arahoerwo ri muiritu wake na nike serious kesio ni serious tondu ndathikiri mutumia ucio ri aranjirire ciana ciake ni njuge yes muiritu wake athomeire ha JKUAT na muiritu ucio wake ri athomagire Kenya High agithi JKUAT akiandikwo ni Ministry of Interior wow no aruta miaka 3 akiambia kunyua until tutaruda mutumia ucio anjira ona ndiye kuri ari tha ici ni orire muiritu uria first born wake nake na ni ndakarera kanene hari karikirie karahetukanga na B dikane B minor yes kabira akigia mwana ge form 1 anga form 2 gakiuma form 4 niki gakigio nge before karikitie form 4 riu nako karabuatire mamu wao ne njohi maranywa nake haya ciana ici igire karaciarire ni ndiracirera kamwanga ne gake ningi agane karoimire kena B+ ni bamire njuge no mararikia mumite mamwe thutha njohi-ini riu ni mutumia ucaite mutu ni ahoete ihinda iraya riu niguo ndiramwira uhoro wigie fasting yes he undu ungihoera urege mahoya wone ni ufuro wihingiire na ndiramuhe nginya scriptures iria twathomire yes faruthi arafu ni ngwenda tunyite wega muno ti njohi ciothe ndagwa ti njohi ciothe cia kawaida yes ndagwa ni tandu ariri there is always spirit behind alcoholism reke twarie ma turuhe andu ona ni manyua no ni marahota gwibanga ketuke thini wa life twambe tutige urutu kogo spiritualize totoka waingiria kiroho ni gukora ndobati kunyua no tumbe tuke kwenye life kwi andu tha ici orana ni manyuaga no ni mwe gwibanga no kwi andu tha ici manyuaga magate kehiko makanywa makakoma barabara makanywa mathomire makagwiteithia from ndungijira tha ici ati uguo ni kawaida there is a demon behind that tajam tu anyuite miaka yothe kuma 2011 yes aracoka kuria aretwo marathi mareharia arione kuriho ihinda riu riothe atarutete wira tondu kuria rio system-ini no gukwira mwari ucio ari ariho ona magiriete yes muthenya ucio ari athiakiriero tathire athire njohi-ini onjire eho ni ndu riu iyo tajira ni kikiu jira kikiu ni kuriho mushara wa miaka 4 atarutete wira na acokio wira athie kunyua ndathire muthenya ucio kiu niki baruthi aca kiu niki ona ko ndiru wakiroho inyu mwatwirorera niki kiu that's a spirit na toni kureha mutumia ucio ne kuhena rugano ruu ri ucio tumeguthikiri nigetha maigue ucio tu ndo wa kawaida kiundu wa kawaida so kwi andu mathomire baruthi he ciana cia thomire no iture nyuaga
Yes, kwe ndo mathomire tha ici gwe family no kunyua tu. Mamu ne kunyua ona ginya mamu mathia kunyua na ciana, baba athia kunyua na iretu ake. This is not normal. They are spirit. Kwe maroho ma maundu ma thutha. Ona andu makiugaga tutikeri horo maroho muno. Maya mangikirwo andu ngene makua. Andu marabata tudi na testimony. Bathe ndira andu ni tumenyerete andu kuruta testimony cia andu kuhona muno. Riu ni ndirakenio ngine testimony cia andu magitia masturbation. Ndirakenio ni testimony cia andu makiuga mundu itu ni atigire jo. Ndirakenio testimony ci muno. Tandu maundu ma mationeka ta maina impact. No ndui mena impact. Utare wako na muthuri nyuaga. Ahare ho salary yothe athia akanyua. Ona ciana ndari hagira cukuru. Hendo ni gwimenyaga impact ya kunyua niki. Kaijare atumia igana me diaspora. Amatigire athuri one kunyua. Yes. Wega ruthi muthuri wako na muthigire Kenya ni njohi. Gutire kindu ange guteithĩria ciana ni ndirathomithia ngiona njoke murimo. Aingi matigite ni kwenda. Yeah. By then wega wetĩkĩrie Ngai nĩ tondũ onoko hena kĩndũ ũragerera. Kwanja maya he muthenya turatoro tondu he Wednesday mutugotagathe ni akohera njohi theri ota cia njohi umuthe tukohagere mirimu na ni wega twatangatha njuga atiri wetekani ni rokora tangatho tu ndona Felix ndi muonire aruga alipona leo mwisi uma mahoini ma rucini andika alipona leo ndona mother akiuga ati after declaration cia rucini athire gitanda atahika muno acoka ona aheo nginyira tu njeru. So these are some of the powerful testimonies. Andu amakoromere rucini tukihoya mirimu tondu he muthenya turahoera mirimu na muthenya ungi mathina maya tondu no nginya tukome njohi andu itu nigetha mohoro no nginya tukome maundu maya tondu kwi andu ingi tha ici ti kwenda kwao ona ngi matimenyaga oikora mundu nginya tha ici turi he mundu orathikirie muno te no watigaga thuri orio no matigaga akamatiga akagia mamuthuri mwega ati iguaga oguo Gaya kwa muthuri mwega ukaigua oguo kamutiga ukaigua kamutiga ona akire mundu ngiranguria njira ati oyandikagwo wira ti gufutwo futagwo no tigaga wira ungitiga wira ati kuri ndo maretha wira futhi ni kio ndenda nyikire haha na ndakwira kuri atumia ingi me murimo ni undu wa njohi ona ngire na kesi ta atumia atatu mokite baruthi ni ndoka guthika muthuri wakwa ni akuire ndamutigire ne kunyua riu ndoka kumuthika tondu akire muthuri wakwa ndiwe ne akuire ndoka kumuthika Baruthi kwenda gugweta haha na ndikwenda kweka u haha te njeri ngimakaga na ndiko gurutana he daimono ikoragwo ikiuma ndo ya njohi na ndamehutete hindi muhatene spirit tutaga the spirit of Abaddon. The spirit of Abaddon is a spirit behind alcoholism. Ni spirit ile tumaga andu manyua pio kabisa ukona mundu cio ni eriganirwo ndaremenya nginya mundu kigwa ati mundu ni anyuire arariganirwo ni gwake kigira kwa neighbor ni kunywa nyuire pio ndaremenya ati mundu ni muthobu pio no nginya arethire fatana ukufarafara. This is spirit no kora na family jugaga ni ikoragwo na gucokera ha futhi ko gwito toruga mungari karofo kakarugo gwitu andu moka kunywa kou matora marwagira kundu kou na thaici moka manyua ya kiroho moka maingira kou moma kou maritwo kiroho mundu akuma kou agithiumaga to twacenjirie guku anyuagirwo njohi kunyua ya kiroho ai kou gwitu ni yathirire gutiko ndo tangithira na ndenda nyumarie mundu athikiria haha ringi brother waku ni animirwo ni gutiga njohi no ahote ni ndina mawira after fasting daisuraria andu ao maranyuaga njohi ni maratigire no wetikiri even your brother ati ne gutiga njohio no wetikiri even your brother ati ne kurugamia kiiko kiu no wetikiri even your firstborn ati Ngai ne kumahanda ne kumuririkana na ringi ona ngoma atakaga firstborn ucio kana atakaga your brother kana atakaga your uncle ona kana atakaga muthuri waku tondu no wikioneki muno nikio ngoma mu atakaga na nikio na andu ingi ngoma ndenda ameteithie na mbeca kona mundu cio nanyita mbeca no ndareteithie na mbeca karigwo ni ki ni kuri maroho magiaga andu nigetha matigathiire boyo tafadhali ona gikaraga oguo ndugikare oro oguo riganirwo asa ufundire tucothie haha tuge atiriri ni kuri bara nene muno ciukaga hinde mundu arehinga na ndarigo tondu andu ni marehinga muno na thai kuri andu mathi na mbere kuhinga na nindi yake ni atungate ndiamakirio muno atungate nginya andu marike kuhinga ri maroni andu nginya kuhoya makiria tita hindi wengi hindi gona me tuhingaga January tuhinga tukariganirwo tukariganirwo arigano makina arikirie ndiramakire muno mundu gajiri mhuje ni wakinirie muno ni kugatangatha uguo ithu tuna andu igana ona ari tutie tuhingite Wednesday na Thursdays haya me team okay ajiraga atiri asa ni na family yako wari twatangathire Wednesday othe ni ya fasting so kogo ko andu matangathite makogo o wiki na twathomire hatukiona atiri aikorwo afarisayo mehingaga keri o wiki
maita merĩ o wiki na nĩ Afarisayo ithui nigetha tutorie bara ingi no nginya tuhinyiririe mwiri nigetha tuige biashara ingi nigetha twake nigetha hiko irogame no nginya no hindi urehinga na urahoya muno na nikwenda kuonia relationship ya kwihinga na iroto nacio niki ni ciukaga muno teke tobe sothiri tuthome Joel igiri Joel igiri muhari wa 12 katwajiria muhari wa 12 Joel igiri yes verse 12 ya reke tuli foundation njega riga atiriri yes no riri ogwatuika ni uguo ri Jehova ona riu aroiga atiriri njokererai na ngoro cianyu ciothe na mwihinge kuria irio mukiriraga maithori mugwatitwo ni kiha koguo nona Ngai irera atia one Ngai irera mumucokerere na nirona ni njira ya kumucokerera ateruga njokere akauga atia atino riri ona gwatuika ni uguo ri Jehova ona riu aroiga atiriri njokererai na ngoro cianyu ciothe so riu arauga njokererai Ngai areta andu mamucokerere number 1 akauga na ngoro ciao ciothe arafu na mwihinge kuria irio so to gucokera mwathai na ngoro nginya kuhinga irio kuhinga irio ni nginya na miri tandu miri no niyo tuma tutugatire Ngai mwiri ukirigwo uigwa ni unogete ndiru watu matwe ni kukira thake ndo hoe mwiri ugakugiria thimwe karira na ni ugucetete ugatamburukia guoko tu na witikio ugatamburukia guoko ukahoria atereke ndehe ndeke ithano nacio ngoma irio ciothe wigatite wiki yo yoge ciothe igoka ikarehe toro tari wona sikera ni hindi owe gukoma kwaja torokagira nginya karota kiroto ni tandu ngoma ndendaga mondo ucio mahanike so koguo Ngai ruga tumucokere na ngoro na kwihinga ruga muhari wa 15 verse 15 verse 15 Huhai karubeta kuu Zayuni murariririe giathi kiamure gia kwihinga kuria irio itanai murariririe gitungano gikonia andu othe cokaniriria andu na mwamure kirindi kianyu mugitherie mucokaniririe athuri akuru na ciana ona tukenge ni maria macokaniririo mathi wakehinge athuri akuru na ciana ona tukenge muhikania ni oimagare oime kanyumba gake kana thiini onako ni kuhikaneti uma honeymoon ona ke muhiki oime kiriri ino ni fasting is serious ate Ngai gutagatho fasting onako guthiete honeymoon wambe ume honeymoon okay fasting gwitu athuri aria akuru na gwitu nginya ciana cia ngenge cioke atia ciehinge so ndenda ngonie relationship ya fasting na cioneki na iroto na njoke nigetha njoke ngonie bururi atiriri niki gitumaga hindi wihingite mundu orota iroto njuru muno na warota iroto icio njuru ri ubatie gwika atia na ni atia ubatie gwika hindi wihingite warota iroto icio njuru no nginya tuone uguo na ruri koguo turona ha ni metwo mehinge na metwo nginya ciana meromoke tathoma verse 17 ruga atia athĩnjĩri Ngai ona acio tungatĩri Jehova ni marire marungie gatagati ka githaku na kigongona moige atiriri shaira andu aku we Jehova menya ureke ugai waku umenwo niguo ati andu aku moinwo thimo ni ndurire iria sikana frothi ni uraigua athĩnjĩri Ngai mero mahoe hindi akuhingitwo ni mangiahoya gutehingitwo no Ngai amera atiriri mahoya maya marahoyo ri impact yamo ni hindi amuhingite thoma cio 18 ni ugata verse 18 nao itini ukiga atiriri hindi Jehova agikirutaniria ni undu wa bururi wake na akiguira andu aketha ko amaiguira thaniki nitano mehinga no ndenda tutire twicirio baruthi reke nguthiki thoma verse wengi wone haha ni hohoro kirite nake Jehova agigicokeria andu acio ake uhoro akimera u atiriri ni ngumurehithirie ngano na ndibei ona maguta ari mehinga niguo mera ne kumahe harvest koguo he magetha mokaga baruthi utehinge matangiuka utehingite ndibei na ngano koguo ero ne mukugetha no kugetha kuria mukugetha ri guguka mwariga kuhinga mwehinga na ciana na athuri na aria mehikanĩtie mauma moka mehinga na mahoya thĩnjĩri Ngai rĩ Ngai aria hau gero nĩ kũmahe ngano arafu muiganio nicio na ndigũcoka kureka mumeneke thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩkĩ gĩbatiĩ kũmeneka fasting nĩ kwĩhinga haya reke rĩu ngũthĩkie rĩu rũgama haha verse number 21
21 atiriri inyo andu a bururi uyu tigai guoya canjamukai na mukene ni gukorwo Jehova ni ekite maundu manene so niri marerwo guo na hindi me fast verse ira to muno verse 23 roga verse number 23 tondu ucio gikenei inyue ciana cia Zayuni mukongoire Jehova Ngai wanyu ni undu ni amuhete mbura njiganu ya kumeria hera ona iria ona iria ya gukuria irio ni amuriirie mbura ya mbere ona iria ya thutha otatene ko arauria mbura cieri mweri umwe thoma baroni wengi nacio ihuhiro cia ngano ni ikaiyura ngano ona cio ndua ciurie ndibei na maguta otanginya citekage ni turarikane mehingite verse 25 ire tuthoma muno na nega muriha imera icio irio cianyu ciarirwo ni itono na ndahi na ciana cia cihuruta ona ngigi o mbuto ya ita iyo yakwa nene ndamurehithia ari hanagari mundu ehinga na tuoya vacio tukuga ni tukurihwo mekeretwo ni ndahi na memenyi stiukaga utehingite tiga guthoma verse out of context togiuga uguo ego tumihutherite ndungiruta verse farothi out of context kasi tumagereria ndu nayo atia ni mukurihwo miaka iria yarirwo ni ndahi na memenyire urihagwo matirirwo ni mekurihwo matehingite merirwo ni mekuriha mehingite so koguo miaka iria wanyua njohi miaka iria utahikite miaka iria utari na wira urihagwo hindi ya wehinga so mararirio hindi ya mehingite niguo marero tiri miaka iyo yothe ri to ni mwehinga ri ni mukurihwo so miaka ino nduri hagwa ati ugathi gatangatha uguo ni mukurihwo miaka no nginya korwo wehingite tiga guthoma Bible out of context ugahoyaga vasi gatiaragerio uguo keragerio ndu mehingite na hindi ni urite gatingihinga atrathoma Joeli 2026 yes na vasi no tuthomagirwo ni thome ni huthiritwa uru no tutiragwo hau thutha uria haugite eni haya riu umake baruthi hani guguthekia riu hani hange tuthomagirwo muno rikane mehingite na ngeri ni mehingite koguo maundu maria marario haha othe ri ni maria marario hindi ya mehingite koguo uhoro wa miaka iri yarirwo ni ndahi na memenyi tafadhali aikoni ndo cokerio wehinge aikoni ndo umuhe mwaka uria warirwo ni covid aikoni ndo cokerio wehinge icokagio hindi yo miaka ina twarirwo ni covid no tucokerio twehinga haya rugama andå menda kwaria na thiomi nä inyuä mwakinyärwo rä u nä inyuä mwakinyärwo verse 28 nä twakinyärwo andå arä twenda kwaria na thiomi na nä å gakinya atä rä maå ndå mamarario mehingä te na nä gwakinya atä rä rä na nä å gakinya atä rä rä atä thutha wa maå ndå macio nä ngaitä rä ria andå othe roho wakwa na wariå anyu na airĩtu anyu nä makarathaga mohoro na wathuri anyu marotage iroto ona wanake anyu monage cioneki kwario rä ohoro witĩrĩrio roho mehingĩte nĩguo ngauga nĩ ngĩtĩria andũ akwa roho ona nĩ ngatũma andũ marote na monage cioneki maũndũ maya mario andũ mehingĩte koguo aiko message ya kũiyũrio na roho na message ya kuonaga iroto na kuonaga cioneki yoka hĩndĩ ĩrĩa andũ mehingĩte nĩkĩ andũ mehinga iroto na cioneki ciũkaga mũno wow tandũ message ya iroto na cioneki yokire hĩndĩ andũ mehingĩte Ngai akiuga nĩ ngĩtĩria andũ akwa roho hĩndĩ andũ mehingĩte ndarĩtie gũtehingĩtwo no andũ mehinga rĩ andũ macokanĩrĩra rĩ athuri arĩa akũrũ na twana rĩ ona andũ arĩa mehane muni moka rĩ Ngai aria auga matukũ nĩ maroka negetiria andũ akwa roho ona iretu ri ni makonaga cioneki anake na athuri arĩa akũrũ ri ni makarutaga iroto so kwario hĩndĩ ĩrĩa kwehingĩtwo koguo cioneki ri na iroto ri nĩ ire connection na fasting tandũ mehinga Ngai aria nĩ ngaitĩria andũ akwa roho marathage na monage cioneki na marotage koguo nĩ harĩ connection ya iroto na cioneki reke tuone kana nĩ mabarothi macokereri gä habarå tuone kanä ma o hau rä ngä tuone nä gakinya atä rä rä atä thutha wa maå ndå macio nä ngaitä rä ria andå othe roho wakwa na wario anyu na airĩtu anyu nä makarathaga mohoro na wathuri anyu marotage iroto ona wanake anyu monage cioneki haya atũmwo kenda mũharu wa kenda atũmwo kenda mũharu wa kenda atũmwo kenda atũmwo yes kenda mũharu wa kenda tumuke na muharu wake amure kiugo gĩa kĩranĩro nĩ gĩkĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩa mwaka rĩa komanĩria nĩrĩo ngacoka gũka nake Sara nĩ akagĩa na kahĩĩ
Aroma. Sorry. Atumo kenda. Atumo. Yes. Atumo kenda. 99. Agĩikara mĩthenya 3 atekuona ona atekuria kana akanyua kindu. O ni Saũlũ. Ndarĩaga na ndanyua kindu. Haya arafu tao ndari ana ndanyua kindu ri mandiko makuga atia riri kwari murutwo mwe ku Dameski etagwo Anania na akimwathania akimwariria na kioneki akimwira atiriri Anania nake akimucokeria ni uyu mwathani akimwira atiriri ukirothie ukinye njira iria etagwo njira nungaru utwirie kwa Judas mundu witagwo Saũlũ wa kuria Tariso tondu riri ni kuhoera hoya Ngai arafu na nionete mundu ugwitwo Anania atonya amuigirira moko nigetha acoke kurugama niki Paul gwikaga nikuhinga ndukuithatu ehingite katia ona mundu wetwo Anania agioka akimuhoera nake Ngai ariria Anania so ambe hinga onio kioneki so onio kioneki ekete atia ehingite so nikuri iroto na cioneki kiria kirehaga ri nikuhinga na nikio hindi andu mehingite ni monaga cioneki muno hindi andu mehingite ni marutaga muno na nikio na nginya Paul ndonete kioneki dingi anyariraga kanitha ni kuraga no oraganaga in fact atongana na utheri muthenya ucio na tagada fasting tondu ari mufarisayo na farisayo ri ni moe kwihinga kogo ndang'ang'anaga kwihinga na thii kwa mundu tagwo Judas ne hinga nduko icio ithatu dry one dry fast ehingite dry ri iguru ria muhingukira maitho maya make ri maga kuona no makiroho mahinguka gutiri kindu kiega barothi na gicama tukuhingurwo maitho makiroho shabagaba gutiri kindu gicama tukuhingurwo maitho makiroho mundu angigiuka haha etwiti oroka kugura ndoka ukunyanira wira waku ukamwona na maitho makiroho makehinguriwo ukamwonera kuraiu ni agiuka uikarite uguo onora mona nginya ukana ngui hana atia nginya ukaigua na thini rero uyu tiga nake mbeca ici na cio ri na no ndirahora ndo meha tafadhali to ne turahinga muno mwaka uyu Ngai ara kuhingurwo maitho makiroho tondu fasting ni connected muno na itho tunacioneki Ngai ara kuhingurwo maitho makiroho andore marongo bangira uru ona matakinyete ukamamenya ona tikeva si wahurira niwe wamona kiroto-ini ate ni rona nginya ndiromenya wiri no kwarothi umuthi no uka kugura na ndirona umuhe andu igana me uka kugura oni rio nginya na ritwa Anania ro atiriri ni kurahoya arahoya kwa Judas na akihoyaga ri ni onio na kioneki mundu retagwo Judas agioka kumuigira moko aronio nginya mundu oka kumuigira moko omuthe hemuritu gwaragia nake ajire kagima anyandikire message ndetonyo mutonyerekaga WhatsApp status oya kamwajira andika amen ure mundu andikaga amen tarikana mwiritu uyu uri ndamuririkana ndai na thina nigua thina akingobera mbeca ciake na kihonokia handu ndahatite ahonokia ndahatite nungire mwone kumuriha kuwa hindi wana hata muno na ni agiririirie nigetha andu makiona uria mundu ari tha ici makamenya ana hata no wega andu makamenyaga ati mundu ambiriirie hau twana komba makiona ukithi kuhwera mundu kamuigura thuka muhe kindu ni ku imagine hau ahatite wana hata ukona ona ngimuhoyagira na kende mukua fodi gitumikire nyendete kuheana ni tando ni nani dana haturu muritu ni haturire muno ton hindi farothi ndakoma nginye orakoma nginye ta kindu gweje no ajira hindi mwahoya muno no mutirite kwaje tigo uguo urakora mundu mwaru tigo urakora mundu mwaru kamwe hona akahona no kararira rumuritu ni andeithirie muno na kingombera mbeca kaja ngiambagire mu ni kuriha na tando ciari cia wira ngikimurangiriri na kimundu ria kinya kahinda karakara tando kimundu ni ukione kurakara itando ni cia wira eka ati na mwiso by the way ngikingangana muno by the way kigerio kimuriha kabisa riu hindi anyandikire uguo ni miaka mingi muno ndiraririkana mundu uyu uri hindi atanganganaga ri ni andeithirie ndamwandikira ka message mwathani arogocwo ni ngwenda gukuona anjira ni ngurotete na kiroto ukinjetha
Rĩu nĩrona niĩ ndaiguire kandanjia kũgiĩka we nĩakonete na kĩroto niĩ ngĩmwetha ngĩmũhũra thimũ nginya ngĩmwarĩria anyandĩkĩra kare kambe ndatiganĩire ndacoka ndaikara ũguo rĩ na ndĩrĩ andũ tũraina wĩira arĩa tũrokĩrĩ na haha ũguo he mũndũ ndaigua ngĩgiĩka ndĩmwethe kumbe nĩarĩirio na kĩroto atĩ nĩ ngũmwetha ndenda tu ndĩmwethe barothi ndĩmũgũrĩre nokorwo nĩ gaburi tondũ nĩ andeithire hĩndĩ itarĩ kĩndũ eti icio ngĩmwethera ona kanyamũ rĩ ũmwĩre no andeithire itarĩ kĩndũ ona we icioya wow na no wena na thikongetie mundu wana ndeithie itarĩ kĩndũ Yes. wa Nyambura uma he mũirĩtu fulani wa ndeithirie tũkĩmumĩrĩra nginya gwake cokera rĩngĩ tondũ he andũ me haha mateithirio nĩ andũ na rĩu nĩ momũkire no matimaririkanaga mũirĩtu he mũirĩtu wa ndeithĩtie ndaikaraga kũrĩa na gweta wega ti mũthuri tondũ he andũ tũgwetaga na nĩkĩo ndagweta mũirĩtu nĩgetha ũmenye no to hingo ciothe wathiĩ gũcera mũirĩtu atĩ nĩ ndũgũretha mũirĩtu ũcio ndarĩaga gwake breakfast Jesus ngarĩa ranji na ngarĩa supper na ngeroya TV yake ndatũra kũu ndĩna thĩna mũingĩ mũno harĩa randimawe gũrĩa kwarerire randimawe andũ nĩ moĩ randimawe wahĩtũka mũthurwa na hau thĩna ũrĩa ndanarĩa nduka-inĩ yake njĩra we thiĩ woe kĩrĩa ũkwenda ngathiĩ na ndanarũgana gũkũ Karen anjethere wĩra mũkawa-inĩ wa mũthũngũ na nĩ rĩrĩa Ngai endirikanire ngiuma mũthenya mũngĩre wa Nyambura he mũirĩtu ndaririkana na ndikwenda kũriganĩrwo ngĩmwetha ngĩetha namba yake ngĩmũcerera harĩa Santon na mũthenya ũcio ndamũcereire ngĩkora ndaikarĩte wega nĩ akenire mũno ngĩmwĩkĩra shopping na ngĩmũtigĩra bahasha. That's the thing. By the way, no wateithio nĩ mũndũ mũririkane so ũyũ hĩndĩ atĩ fasting rĩ arerio nĩkĩo hĩndĩ ĩyo agĩte kũrerio mbere nĩkĩ ari tu fasting niki na ni ndaje kugiika ati mundu to ni andeithirie ri ono ko ndokire ngimuriha thiri wake ri ni andeithi na ni angiriririe to ni ndaremetwo no wega kuyaria no fruit ndaremetwo kuriha ndaremetwo ginya kaga kunjereria ni na kari thando aje ni cia wira we na no wega gwete utafadhali wateithio nĩ mũndũ Ngai akũririkana cerera mũndũ ũcio ya kabisa na tauni ndana cera ndũ igana ona ndakire tiriri my mom tenderly heduka kombagirwo nitwariga moneke athiĩ akĩrĩa arĩhwo mũico wa mweri mbeca cioka rĩ athiĩ arĩ harĩ agatiga gũrĩra mũndũ ũcio kĩndũ kana amũhe kĩndũ ya kũmũcokeria ngao ngamũria thĩrĩ akĩgũkombera gũkombagira wakĩmũrĩha akanjeta kĩrĩa nginya ngombere. That's it. Rĩu nĩ hĩndĩ realize atĩ mũndũ wothe wana kũnyitirĩra na wana kũririkana hĩndĩ ya wĩna thĩna ta rĩu he handũ twetĩtie kanyamũ na mayo tũreka twarĩhĩte mũndũ ũcio rĩrĩa aronire mbeca thiĩ kũmũrĩha ndĩamwĩra no ririkane kũmũgũrĩra cai tondũ nĩ angĩachoose kwaga gũkĩrĩria ihinda rĩu andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo mũno na ti wega ona hanini Wangũi nĩ wega ndetikanĩria piũ aina kĩoto gĩa kũragara tondũ nĩ nemirwo ndirĩ kĩndũ gĩa kũmũrĩha na nĩ cia wĩra wĩra nĩ ũracoka thĩ na nĩma piũ ndirĩ thutha na mbere ndĩrakomba andũ angĩ ngarĩha na kuma hĩndĩ barothi niĩ ũmũthĩ ndĩ thĩna ũmwe barothi niĩ ngwenda kuga atĩ ndĩ harĩa rainĩ ndĩ thĩna ũmwe wa gũkombanĩra niĩ ndiĩ gũkombanĩra mũndũ akũgombera nĩ ndĩmumaga kaba ngũmwĩre niĩ ndingĩhota gũkombera mbeca icio no ngũhe gĩkĩ kaba ngũhe ngiri ĩmwe gũkĩra icio ũrenda ithano tũngĩhota gũkombera ndikũhota icio ithano rĩ na ndikwenda tũgiane tondũ niĩ ndanona ũrĩa ndanagiana na andũ na gũkomba rĩu ũngĩhana ribari no one thĩna ribari anjĩria atĩrĩrĩ niĩ ndigoro njega mũno no ndunyĩtwo mũndũ akomba ndiuga gaca ndoĩ kuga ca ribari nĩ ũbatara maguta makwa atĩ ndoĩ kuga ca rĩu aonete thĩna nĩkũremwo nĩ kuga ca no wega rĩrĩ andũ aingĩ andũ arĩa mamũtunyĩte kinya ngĩmũiguĩra tha nĩ ta andũ arĩa moĩ gũteithania piũ magateithania piũ nginya ũkĩriganĩrwo atĩ nginya no agũrie kĩwanja nĩ enda gwaka no ũteithanagia ndwakaga no wega piũ tafadhali ũgĩteithanagia rĩ ũkaririkana nĩ ũraka no wega ũkaririkanaga so no wega kũbalance maũndũ maya so koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndarĩrio ndinarĩ na mũgambo ndaiguithĩka he mũndũ warerio na kĩroto atĩ nĩ ona ngĩmũhũrĩra thimũ mandeciragia nĩma
Umuthi anjira atiriri ona nyandikire njira haya ndatamaka ni ndironete ni ndironete uguo ndamona no nginya twethane ndine mwe niki ndenda gwika twetha niki to ni ngwenda kumucokeria ngatho ni uria rugamire nani ni uria ekirie so ukenda kuni atiriri Ngai ni aragie na iroto na cioneki especially ungimenyera kuhinga muno ni ukoraga he maundu maingi uramenya ona ukira mundu Ngai angikwarĩria ukahanika next year okora undu ukahanika next year April ni urerwo ona ko ni gwathi UK ukiona we UK na ningĩ ti ũndũ wa kũhanĩka mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa kũhanĩka next year no Ngai nĩ akwarĩria ona Ngai agĩkwarĩria no gwakũhikia ĩta nĩ njĩire maũndũ maingĩ na iroto na ũndũ ũcio ũkarĩrio na ũkahinga kana ona ũkerwo wĩke ũndũ mũna na kĩroto ĩkabindio wĩke that's it so tadu non ha Tonio Faulu nĩ kũhingaga no ĩhingĩte onio kĩoneki so ndĩrenda kuonia fasting ũrĩa ira connect na cioneki haya tathoma thĩinĩ tũthiĩ thĩinĩ wa tumwo atomwo atomwo 10 na nĩ wega twĩre andũ marĩhage thirĩ andũ ũramakombera na matirarĩha thirĩ niĩ kwa sandunyĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno coka rĩngĩ hau nĩ wega tondũ point ĩyo nĩ yarehe andũ marĩhe thirĩ tondũ niĩ nginya hetanĩtie na arata nĩ ũramakombera na matirarĩha tafadhali nĩ wega nĩ ũkomba na ndũrĩhaga tiga ũkomba kinyaga kũgeithia wega akeriganĩria nginya ciai nĩ takũrĩhire nginya agatũma wae gũkombera mũndũ genuine nĩ ũndũ ũrĩa tũnyi kwa sandunyĩtwo nĩ arata nginya te handu Ngaire mundu anjere mukomba kwega nĩ ngũmũteithia barothi hau nĩ ngũmũteithia ndũgeforce gũkombera mũndũ nĩgetha ũkenie mũndũ angĩkorwo ndũraiguithĩkana thikĩrĩria thamiri yaku no age kũigua mũgambo no thikĩrĩria thamiri ũigua thamiri yaku nĩ ĩragucania ũkombera mũndũ tiga nake thamiri nĩ yaragĩria mũndũ ũngĩkĩigua thamiri nĩ ĩragucania tigana nake wahota gwĩforce mbeca icio ciũre kwina andũ ingĩ matunyĩtwo mbeca nĩte akĩonire hathara ĩrĩa thiĩte rĩngĩaga almost million 2 do oga almost million 2 oga million 2 okomane gakinya million 2 ikiria stock ya tairo gũkũ nĩ stock ng'ima ĩyo nĩ stock ng'ima ĩyo nĩ stock ng'ima niĩ nginya ndĩramaka na nĩ arata na mũndũ aroka mapiũ kona ũyũ woi reke ndĩmũiguĩre tha ona amũnengera anda atiga gũtuĩka mũrata kondo mũndũ ũrĩa gũtunyaga wega rĩ nĩ mũrata aramba nginya akahana ta atiga gũtuĩka mandari kwaragĩria nĩ andũ kamũrikanie mbeca rĩu kaĩ twatwo kũhũthwo barothi nĩ ruzĩte arata aingĩ mũno nginya matinjaragĩria no nĩ tondũ wa fasting ũrekirie atĩ andũ acio matikũgĩa thayũ no nginya magwethe nĩ manjere no nginya magwethe no nginya magwethe no nginya marĩhe nginya rĩrĩ ũkarĩha mũndũ oke agũthondekere kĩndũ akwandĩha mbia ciothe niĩ njũke rute wĩra agathiĩ nacio kaigua 3,300 nĩciathiĩ ndigeka ni ũrĩa nyonetio nĩ ini niĩ ndĩna ingĩkũrutĩra waleti ndĩrĩ na OB ta 5 OB namba cia andũ mandunyĩte OB namba cia borithi nginya ndĩrathire thimũ yakwa ndĩratigĩte airport rĩ ndathire gũcomora OB borithi akĩnjũria kwani na ndiriki na kina nani tũrũ ndaruta OB ta 5 nyambe ndore nĩ ĩrĩkũ ya thimũ ĩyo mwana watu wakora madeni zangu tena OB yake no ya jathainĩ ya Kayole Embakasi ketone barothi niĩ ndĩretĩkia cioneki nĩ ikwanjia kũhingũka niĩ ndĩretĩkia iroto nĩ ikwanjia kũhingũka yes tũthiĩ atũmwo 10 mũharu wemwe atũmwo 10 10 verse 1 yes tawetwo mefarisi mwana yake coke tũrũge rĩu rĩ kũrĩa Kaisarea nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Kornelio wathaga thigari 100 a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italia mũndũ ũcio nĩ ayamũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra no nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte Ngai marĩ hamwe na andũ ake othe akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe nĩguo nĩkĩ ekaga aheanaga na agatugana no ndarĩ mũhonoku aheanaga agatugana na ndarĩ mũhonoku akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe ndarĩ mũhoi tathoma mũharu 3 na rĩrĩ mũthenya ũmwe ta thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmuona o wega agĩũka harĩ we akamwĩra atĩrĩrĩ Kornelio
Cornelio akamucũthĩrĩria makĩte. Nĩ mũraika wa muumĩrĩra. Amwarĩria. Amwĩra atĩa? Cornelio. Nake Cornelio akamucũthĩrĩria makĩte. Akĩmũria atĩrĩrĩ. Nĩ atĩa mwathani? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga. Mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga. Ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo. Gĩkĩ nĩ kĩroto. Arerwo mahoya marĩa ũhoyaga na kũheana kũrĩa ũheanaga. Nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ. Nĩ indo cigana ciakinya igũrũ haha? Mahoya na kũheana. Nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ igatũmwo ririkanwo nĩ Ngai. Rĩu Frozi ũngĩthoma vaci ĩyo no ũtukanĩrwo. Rĩu no nginya ũthoma vaci ĩngĩ. Wone hĩndĩ ĩyo umĩrĩirwo rĩ, he ũndũ ũngĩekaga. Nĩ wani challenge hau tondũ niĩ ndũire thoma haha. Ndiathomete hau hangĩ. Nĩho ngwenda ũtũngaindi-inĩ ha tondũ nĩ watũmire ndukanĩrwo biũ tondũ niĩ ona mũndũ agĩthoma hau no wĩcirie rĩu no ataũkwo biũ. Aca. Mũthenya ararĩrio rĩ. Ũyũ ararĩrio igũrũ rĩa hingũka rĩ. Ti kũhoya ahoyaga tu. Na kũheana atũraga heanaga na kũhoyaga tũrahoyaga. No ahoyaga atekũhinga. Ta thoma King James mwaru arate. King James. Tigana ya Gĩkũyũ. Eboire ndena cio haha rĩu rĩ. Verse 30, and Cornelius said, 4 days ago, I was fasting until this hour, and at the 9th hour, I prayed in my house, and behold, a man stood before me in bright clothing. So hĩndĩ yahingaga nĩguo kĩoneki gĩokire. Ti hĩndĩ ĩrĩa arutaga, ti hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga tu, hĩndĩ ĩrĩa yahingire. Nĩguo rĩu onire mũndũ ũyũ akĩmwĩra gũteithania gwaku rĩ nĩ gũkĩte. So igũrũ rĩahingũkire side ya cioneki hĩndĩ yahingire. So hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩaheanaga, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩahoyaga no ndonete kĩoneki. No mũthenya ũrĩa aingĩririe kwĩhinga nĩguo kĩoneki kĩaingĩrire. So nĩ kũrĩ kĩndũ wehinga igũrũ nĩ rĩhingũkaga mwena wa cioneki na iroto. Aikũhe maũndũ makũgiĩte mũno. Ũwĩhinge no hoye Ngai nĩanjia gũkuonia maũndũ macio. Koguo in fact Cornelius toko aheanĩte na ndetikio ngiona Ngai akĩmwĩra nĩ gũkinyĩte igũrũ. Ndetikihionete rĩngĩ nĩ kũringana ndĩciragia rĩngĩ nĩ aheanĩte mũno kona hai ndikĩhanire mũno. Ngũcia nĩ tore atigĩtie capi ĩmwe. Nĩ ngũcia nĩ tore cio aheanaga. Kona nĩ aheanire kona ta aheanire mũno. Kona nĩ nĩcirĩtĩka aheanire kona ta aheanire. Ngai akĩra mũndũ ũhota gũtiga kũheana. Reke ndĩmũmĩrĩrie. Ndĩmũre kũheana gwaku rĩ nĩ gũkinyĩte igũrũ. Na mahoya maku rĩ nĩ makinyĩte igũrũ. Hĩndĩ yahingire nĩguo confirmĩirwo atĩ kũheana gwake nĩ kũraririkana. Koguo atũrĩte ahoete. Yes. Na atũrĩte aheanĩte. Harĩa hingĩire. That's it. Yarĩ cabi ya mũico. Nĩgetha Ngai arie. Igũrũ rĩgĩũka akĩonio kĩoneki mũraika agĩũka akĩmwĩra tigĩria no arakũhoya gwaku na gũteithania gwaku nĩ kũririkanĩtwo. Koguo rĩ wehinga no approve ku Ngai. Harĩa ũgũtigarĩtie nginya we mwenyewe akĩyumĩria. Reke tuga nĩguo. Ati he mũrango. Yes. Ona mũtumia ũcio ndĩramũthekiri ngĩmwĩra atĩrĩrĩ athikĩrie kĩhunjio tũigĩte he ũndũ mũndũ atũirie ahoyagĩra nĩ hoyagĩra maũndũ marĩa mangĩ makahinga no he ũndũ ũmwe rĩu nĩ ndĩreki kũmenya ũndũ ũcio ũmwe rĩ abatara kwĩhingĩrwo. Ũcio tũire nĩ ũhoyaga mũno marĩa mangĩ mothe magĩkĩka no harĩ ũndũ ũmwe ũregaga toko ũkorwo wetereire ũhinge ũndũ ũcio wĩkĩke. Tathikĩria wone he ũndũ ũngĩabataraga toguo ũrauga. No nĩ arutaga nĩ ahoyaga no ndwahingaga. Hinga rĩ verse 31 rĩ no nĩ ũrĩa rauga hau na no thome ya Gĩkũyũ rĩ verse 31 o ha tũmũ 10 haya 31 ũkiuga atĩrĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Cornelio kũhoya kũrĩa ũtũire ũhoyaga nĩ kũiguĩtwo nacio indo iria ũheanaga cia gũtugana nĩ itũmĩte ũririkanwo nĩ Ngai. So koguo no mũndũ mũheani nĩ itũmaga indo icio aririkanwo nĩ Ngai. Mahoya na indo na kwĩhinga nĩ ciatukana na nĩkĩo bũrũri-inĩ ũyũ tũrekire tũrahoyaga tũkahinga na tũheane. Tondũ ndũngĩtigithũkana indo ici ithatũ kũhoya kũhinga na kũheana cikuanaga ũguo. Angĩkorwo wĩhingaga ũkahoya na ndũheanaga he handũ ũtigĩtie. He mũrango. He mũrango. He mũrango. Haya tathoma vaci ĩngĩ wone arerwo atĩa. Haya ĩno gĩkuga atĩrĩrĩ tondũ wa ũguo rekania Jopa. Tondũ rĩu ũguo rĩu nĩ tondũ nĩ wekaga ũguo no na rĩu tondũ ĩhoete nĩ tondũ nĩ wĩhingĩte na tondũ nĩ ũririkanĩtwo rĩu tũmana Jopa. Wĩte Simoni
Uria wetagwo Petro. Uria wetagwo Petro. Nake nĩ mũgeni kwa Simon. Mũndũ mũtanduki wa njũa. Ũikaraga rũhari-inĩ rwa iria kana rwa iria rĩrĩa inene. Ararĩrio nginya nĩwe gũtũmanĩra. Nĩgetha mũteithie harĩa bata gũteithio. Bũrũri Cornelius. Ehinga nĩ atumanagĩrwo. Nĩgetha erwo. Nake mũndũ ũcio nginya ikarĩte kwao. Ndikanona Anania. Erwo Paulo ikarĩte kwao kwa Judas. Nerwo nginya njĩra ĩrĩa kũgera. Nĩ twathoma ũguo. Nake ũyũ Cornelius rĩ erwo nginya Petro ekwa Jopa. Nerwo nginya gwa Simon. Uria muhuri wa kiria wa muhumithia wa njũa atarĩrio wega mũno ni atarĩrio katia meaning wĩhingĩte no heo information nginya no mũkũrithania biacara nake to ti mũndũ wenda baruthi mũngĩrutania biacara nake he mũndũ mũngĩrutania biacara nake ithirire hau mũthenya wa mbere icokera hau icokera hau hĩndĩ ĩrĩa wehinga na wahoya ona Ngai nĩ akwĩraga no mũkũrithania wĩra nake tondũ he andũ ngĩrutania wĩra nake o wambĩrĩria hau ĩthirire hau he hĩndĩ Jehoshaphat marutithanirie wĩra na mũndũ wetagwo Ahazia na marĩ kũmũgĩte mambĩrĩria gũkua ngũrũndi marutaga wĩra ngũrũndi gũciruta kũndũ gwetagwo Ofia magacikua na marikabu mathondekete marikabu ngũrũndi makona ici nĩ gũtũtongia na menye marĩ athamaki wa Juda na wa Isiraeli Mariko mugete Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũyũ marutaga wĩra biacara nao mambĩrĩria gũkua ngũrũndi na harĩa kĩambĩrĩria marikabu igĩthũka ngũrũndi menacio kĩrĩa kĩrakua gĩgathũka na thĩna ti ngũrũndi aca ona thĩna ti ngari nĩ ũrĩa menake ũratũma ngari ĩthũke hena mũndũ mũngĩthiĩ nake ngari ĩgathũka barabara tondũ mũndũ ũcio ndũgũbatiĩ ũkorwo nake biacara-inĩ no mamenyaga hĩndĩ ĩrĩa wahoya na wehinga rĩ nĩ ũheagwo nginya nĩa erwo nginya na rĩu ũnyite wega mũno bũrũthi tatiga gũthekia ta coka hau thutha mũhari wa kenda coka mũhari wa kenda producer mĩtambo ĩrĩ o sawa okay mũhari wa kenda haya verse 9 rĩga atĩrĩrĩ na muthenya ũyũ ũngĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ njĩra magakuhĩrĩria itũra rĩu Petro akĩhaica nyũmba igũrũ ahoe Ngai hĩndĩ ta mĩaraho akĩigua ahũtie akenda kũrĩa irio koguo ndarĩte no rĩrĩa irio ciathondekagwo rĩ agĩkorwo aringĩtwo nĩ iringi rĩa toro agĩcoka akĩona igũrũ rĩhingũkĩte agĩkĩona kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama kĩnene gĩgĩũkĩrĩrwo kĩnyitĩtwo mĩthiena gĩgĩkinya o thĩ nakĩo gĩgĩkorwo kĩna nyamũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wakĩo iria cia magũrũ mana ona iria itambaga thĩ ona iria ciũmbũkaga na igũrũ kwanja iria thici thahu mũno akĩrwo atĩ nĩ Mwathani hagĩcoka hagĩũka mũgambo ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ Petro ũkĩra ũthĩnje ũrĩe no menye ũrĩa ta imagine ũkĩra ũthĩnje kĩmbu imagine ta erwo indo iria ci thahu nĩcio areherwo erwo arute athĩnje arĩ na enda rĩ agĩndũ gĩthahu Petro akauga atĩa na we Petro akiuga atĩrĩrĩ aca ti ũguo Mwathani arakarani na Mwathani ona he mũgambo ngĩrigwo gĩkita kĩrĩaga utani njĩrĩtwo ndĩtwe kiura na ndĩrĩaga kana ta imagine we wĩrĩtwo thamaki na ndĩrĩaga no ndĩretikia vastigin o ũrĩa twathiĩ na mbere twĩhingĩte ndetikia mwaka wa 2026 ũgĩthira ndĩna wĩtĩkio aca nĩ ndarega ta Paulo acha ndĩrĩaga ũranega ta Petro ũtĩ ndarĩaga rũgama ũigũrĩte thoma hau no Petro akiuga atĩrĩrĩ aca tiguo Mwathani nĩgũkorwo ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre ona kakĩ mũgiro naguo mũgambo ũkĩmwarĩria hĩndĩ ya kerĩ ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai atheretie wetiga gũgĩtua atĩ nĩ kĩamũre we ũratua rĩu nĩ ũramenya kĩrĩa ũkũrĩa rĩu niĩ nĩ Ngai ndiramenya kĩrĩa ũkũrĩa kĩndũ kĩu ũreta kĩu no ugire kĩndũ kĩu gĩthahu na nĩ Ngai so no ũrauga nĩ kĩamũre ĩta no ugire thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Lawi kĩndũ kĩu gĩthahu nĩ Ngai so ũrĩa ũĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthahu na gĩtarĩ gĩthahu no ti ithuĩ nĩ Ngai so erwo arĩa kĩndũ kĩrĩa gĩkĩ gĩthahu auga ndikũrĩa Ngai amwĩra nĩkĩ kĩndũ kĩu ũrona gĩthahu rĩ nĩ ndĩgĩtheretie kĩrĩe ũmenye nĩ kuonia aronio hai arabu tuthiĩ kĩ o hau tuma tu ndĩrakuoni nĩ gũtaũrĩrwo kĩoneki kĩu
muhari ucio 14 naguo undu ucio gikwo gatatu na hindi iria oyo kinyamu kiu gikioywo gicokio iguru na riria Petro akorirwo arigitwo muno ni gitumi kia kioneki kiu onete riu riu ri andu aria marareketio ni Kornelio marikia kuria nyumba ya Simoni makiruga makihingo-ini riu thikiri ngutaririe riu umenye Kornelio ni ari irio fasting ero tumanira Petro no atumanira Petro ndagithie tando menye Kornelio ri ti Muyahudi ni Muyunani na matitukanaga koguo nikio Ngai ri nake Petro ri ataritie ahutite fasting nakio nio kioneki ni uria fasting ihinguraga cioneki ingi onio ri nyamu ici aronio ri stirarugumira nyamu physical nyamu ici irarugamira ri Gentiles nikio ni njuga atiriri Leviticus iri 11 gukira ndire cia theru ri na ire ci thahu ri stionanagia nyamu tutauraga eto kihujo kihuje China ri eto ri kwindo tutari ya iria one China na no andu na nikio thini wa thabina ya nuhu ri nuhu iru atiriri indo iria fati kuingira thini wa thabina na ire cina thahu na iri tari kugo cingiraga cio ciothe wame konanagia atia ni gukaingira thini wa Kristo ri gukaingira Jews na Gentiles tando kanitha ni mixture yake ya Jews na Gentiles, that's what called church ithu na me twari ki tori indo icio ci thahu ithu ni ithu twari ngangi ithu ni ithu twari tunyamu tutu toru tutambaga tutagiarikire tando ru Ayahudi ri ni o mari indo ici theru koguo nikio atiriri na nikio athi na mbere gutaro hau rugate kumbe nikio ngwiragwo ndeti ngwiragwo ndi ngwiragwo njitikirie riu mundu uyu tari witu ndimuteithiririe so eyo ni yari meaning ya kioneki kiu no maririo ri hindi amehingite niguo nio kioneki hindi Kornelio hingite niguo nio kioneki so kuonania barothi aikohena ni urenda guthie refu ya cioneki na iroto no nginya korwo mundu rehinga herevo ya cioneki itokaga kwi mundu uriaga herevo ingi ya mogurio tokaga na hau by the way hau niho no ngithoma tamaka amatongani haria akimahunjiria Cornelius na nyumba yake yothe ona mataigirirwo moko makianjia kuria na thiomi manjia kuria na thiomi ona kihunjio itathirite manjia kuria na thiomi koguo Cornelius ni arutaga ari mutigiri Ngai na ni ahoyaga no ni atigitie kuhonoka atumirwo fita amuhunjiria honoke Ngai yake no mundu totongite ri mundu ure rutirwo tongite ri ni oru na tando ginya ni hinga ri reke ndimutumire Petro kiria tigetie ri amenye ni ndirahura mundu wothe uranjirorera haha Petro ri urafatara Anania ri urafatara ni tando kuhinga kuri ure hinga na kuri guthina mbere kuhinga na kuri ure hingire Ngai aragutumira andu aria mari guteithagia thini wa stage wege yaku ya muturire tautia andu othe mangiguteithia kwi andu agukunina kandu more gubangagira oru kuri andu gukurikiria moka no wathira so ndenda kuonia ati cioneki na iroto ni connectaga na fasting koguo mundu wothe wehingaga nikio urona ni guka iroto njuru na ni guka hau baadaye onoko ni hindi wengi ni guka iroto iria njuru tareke huti ha barothi mathaa mako matana ndengeri tondu njo marota guthira riu atumwe 13 mari kumugite muharu igiri atumwe 13 muharu igiri abotige bothome rukaya igiri haya muharu wa 34 yes Luka igiri muharu wa 37 37 yes na ni atuire ari wa ndigwa miaka ingi 84 mutumire ucio ri ndoimaga hekaru no atuire aturagiria Ngai ndu akamuhoyaga utuku na muthenya akihingaga kuria irio na akimuthaithaga na akigikinya oro hindi yo akiganda Ngai akiheana uhoro wa kana kana kau kuria riothe matuire matanyaga hindi iria Jerusalem ugakurwo na mahingia maundu maria mothe oh ni mutumia kwihoto ndete munetago wana aina meka 84 na ni hingaga na atura hekaru-ini ehingite eyo wa miaka 84 na bũrũri nĩguo ndoririe na mũndũ ũngĩ hena 20 na ndarehinga na cũcũ wa 84 ahikire
muthuru wake agikua mahikania meka mugwanja matai na mwana agitigwa mutumia wa ndigwa na ndatetirie Ngai agithie hekaru-ini agitura hingaga tuko na muthenya ndehingaga nigetha gie wira na ndehingaga nigetha hike ringi ehingaga nigetha Jesu aciarwo Cio nä amakirie cio mutumia nä atåmakirie na Ngai akimweguũrĩria ati no nginya goka koguo nĩ onetio na Jesu ingira ndorire kana one we Jesu amwe no kũmonya amenyire ekana kĩmenya nĩ ũyũ tondũ mũndũ wothe wĩhingaga he maũndũ tũbataire gũtinda ũgĩtarĩrio he maũndũ menyaga noguo nĩguo ndĩrahoera andũ a kũhĩngĩca andũ rĩ nginya biacara-inĩ rĩ andũ a kũhĩngĩca andũ nginya hiko-inĩ rĩ andũ a kũhĩngĩca ciana citũ rĩ matanoka reke tukamamenyaga andũ a gũtunya barothi milioni 2 amakombera rĩ reke mamenyage mbere nigetha mũndũ agoka rĩ andũ a kũndunya mbeca rĩ andũ a gũka kũingĩria handũ matũme maũndũ mahĩngĩcane rĩ kana mwandĩkage thĩinĩ wa nicani-inĩ yaku rĩ kana mwandĩkage arũgamĩrĩre nyũmba ciaku maũndũ maku magathũka rĩ reke mũkũranage mbere kana ũkamũhe mwako agakũiya mbeca kana ũkamũhe mwako arabu indo ciothe akendagia reke tũmakũrane ukumakũrana rĩ ukamakũrana we mwenyewe wako nĩ wĩhingaga na nĩ hoyaga so koguo kwĩhinga na kũhoya nĩ gũconnectaga ũgakorwo ũkĩona iroto na cioneki na nĩkĩo barothi aiko nĩ wĩhingaga na nĩ hoyaga nĩ ũrĩonaga cioneki mũno no rĩu ũmenye he mbara yũkaga reke thome gĩkĩ mũico barothi nĩgetha ona korwo ndigũka ta hĩndĩ ĩngĩ gathiĩ na mbere hau hangĩ thome thĩinĩ wa Danieli Danieli 10 muharu wa 3 verse 3 yes na ngehinga kũrĩa irio irĩ mũrĩo onayo nyama ndiamĩcamaga ona kana ndibei ningĩ ndiehakaga maguta ona hanini o nginya rĩrĩa ciumia icio 3 ciathirire o nginya rĩrĩa ciumia icio ciathira arabu na rĩrĩ mũthenya wa 24 wa mweri wa mbere wa mwaka ũcio ndakorirwo ndũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Hidekeli ngĩtira maitho ngĩcũthĩrĩria ngĩona mũndũ wĩhumbĩte nguo ya gatani ona kinya hau barothi so ko o nĩ Danieli ehinga nĩguo nĩrio kĩoneki nĩguo na kĩoneki haya rũgama kenda o hau thutha Danieli 9:20 gwenda kũrĩ foundation ya reconnectaga nĩgetha ngĩtarĩria nĩkĩ tũma andũ maretwo iroto njũru mamenye nĩ connectaga yes 20 verse number 20 na rĩrĩ rĩrĩa ndaragio ũguo ngĩhoyaga na ngiumbũraga mehia makwa ona ma andũ aitũ a Isiraeli ona ngĩthaithaga Jehova Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wakwa rĩ o hĩndĩ ĩyo ndahoyaga ngĩoyoyagia mĩromo yakwa nĩguo ndonire mũndũ ũcio ti Jibiraeli agĩũka rĩ niĩ ombũkĩte na ihenya na nowe ndonete rĩngĩ na kĩoneki so onio rĩ hĩndĩ ĩyo hingĩte so ũngĩcũthĩria andũ aingĩ mehingaga matiumaga ũguo nĩ monagio na nĩ maragĩrio so koguo cioneki na iroto nĩ ciukaga mũno hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte na ndĩkĩ no ndũ barothi Danieli 1 mũharu 17 marĩkũ mũgĩte atĩa Danieli 1 mũharu 17 Danieli hinga ndukũ 10 rĩ acokire Ngai agĩka atĩa hĩndĩ ahingire ndukũ 10 nĩguo aheirwo hinya wa gũtaũraga iroto na cioneki so ĩko hena iroto ikũgia na cioneki ũngĩhinga ona no ũhote gũcitaũraga yes Danieli 1:17 yes na rĩrĩ ha ũhoro wa anake acio anarĩ Ngai akĩmahe ũhoti wa kũmenya wega maũndũ akĩmongerera ũkuũku wa gũthoma maũndũ mothe ona kũgĩa na ũũgĩ nake Danieli akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũkĩrwo kana gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe ona iroto ndazi nĩ tondũ nĩ hingĩte ndukũ 10 akĩheo hinya wa gũtaũra iroto na cioneki so nĩ harĩ connections ya fasting na cioneki na iroto aiko hena refu renda kuona he mũndũ renda kũmenyithagio nĩ Ngai na nĩrenda gũthiĩ refu ngĩ iroto na cioneki no nginya mũndũ wĩkaga atĩa wĩhinga no hoyaga rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra ngoma nake akamenya ũguo nake akarehaga iroto iria njũru igagũkora igakũgia na rĩu hĩndĩ ĩngĩ mũthenya wa Thursday no nginya gagũtarĩria nĩkĩ ciũkaga nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ na ndũkanacererwo nĩgetha ũkaigua kĩi tũhoe
mwathani we ũtũraga nginya tena tene we gĩkeno gitũ we hinya witũ we ũtũhotanagira we ũtũrũmbũyagia na ũgatwĩciria nĩgetha ndo mũthenya ũmũthĩ nĩ ũkũbangĩte nĩ ũkũharĩrĩirie nĩgetha tũigue kiugo gĩaku nĩ tũramenya andũ aingĩ nĩ makuonete makona iroto makona cioneki ona ũkamarĩria na iroto igũrĩ biacara ciao igũrĩ ciana ciao na igũrĩ hiko ciao thina mbere kũmegũria mwathani thina mbere kũtũma nginya mataũkwo na iroto icio na cioneki to mũthamaki nĩ wĩkaga andũ mũthamaki nĩ wahotanĩire andũ mũthamaki nĩ makinyũkithĩtie matikahotwo aya mũthamaki wĩ hamwe nao in the name of our Lord Jesus Christ ndandikĩre iroto ciothe njũru iroto ciothe cia kũmakania nĩ ndacirega iroto ciothe cia ituonde nĩ ndacirega ndaria wega waku ndaria hoti waku ndaria magania maku aya ũramakinyũkithia aya ũramahotanĩra aya ũramambaria mwathani hingũria maitho mao ma kĩroho mwathani hingũra nginya matũ mao ma kĩroho nĩgetha makona na makũigua thina mbere kũmahotanĩra ona kũmaririkana thĩinĩ wa to Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Thank you so much nĩ ũndũ wa we ũrerorera na we ũtwĩre itua rĩa kũheana mathaa maya na wauga no wĩrorere ona tũtarĩ studio nĩ nguge tũtige studio ndũkwĩrorera so thank you so much nĩgũkorwo wete mahinda macio nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ kana aramithi ya mũthenya wa ũmũthĩ na koguo tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kana ceceni ĩno itũ ũkorwo ũkĩnitũĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩrorera mahinda-inĩ maya no watu itua rĩa gũkorwo ũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ so thank you so much kina Mary Njoroge kina Hiram wa Isaac geithĩka mũno Gasheri Jojo asante Karai Ndora thank you Nyabua Pishori Kate Wangoi Catherine Wangoi Betty Karanja kina Lilian Waoke kina Elizabeth Kagora Wangoi Dongore Chomesi Njoki Teresia Njogona asanteni sana kina Mother Mugatha God's Own and Rose Phyllis Moshiri wote ndamuona muno muci uyu asanteni sana ngoria turamemerekeria mwekwe kuma itura ria bypass Eastern Bypass Kamakis na ngoria tuguku kwa Express Terrazzo and Tile Center na kwa bahati twaikorwo turamemerekeria thiini wa showroom iria turaruguririe muthenya wa ira ya tiles na koguo ni horo munene muno makire tukire muthenya wa muthi tutanagiingira ikereka ria kiri ni gwenda ni hinde ria kuruta offering nigetha tukihote kuingira gikiro kiu kingi na mbere kuhuthe kuruta offering yaku ni 0726 511 792 ya Reverend ya screen ni yaku 0726 kana 0726 511 792 iyo ni ona mbere kuhuthira gukorwo kiruta offering yaku eni nigetha undu ucio korwo mwega ndakwira turamemerekeria mwekwe kuma guku itura ria bypass guku kwa headquarter cia Express Terrazzo and Tiles Center na itanegire kwi Mr. Maina ndamona nereketie gukinya studio ici cia bypass jeru studio ici jeru cia bypass muthenya rĩ turaruguririe showroom ĩno ni undu wa andu aria maraka producer mekire hau ni undu wa andu aria maraka muthenya rĩ turaruguririe showroom nene muno makiria ya tiles cioro showers andu aria maraka you are sorted kana wina Ikuru kana wina Nyuki kana we Embu kana we kuria Murang'a kana we Naivasha wewe Kilifi wewe Madera Isiolo kũu the Garissa Turukana handu hothe thiini wa Kenya riu ungibatara Terrazzo na Tairo tuguciguthora ori-inĩ imwe tondu tene turamwendagirie Terrazzo magatwira barũthi riu ni Terrazzo riu ni waikoria njikirite Tairo mwina cio kana mwako wako ndurabatara Terrazzo no ni ndurabatara Tairo kana ndirabatara Terrazzo na Tairo tondu guku stairs ni na compound na basement ri na kuria flat roof iguru ri ndienda gwikira Terrazzo na kuo guku kungi thiini wa nyumba kioro riko na kuria kungi guothe ndienda gwikira Tairo mwina cio riu ni undu wa maundu macio megiterio ni rigi ciothe uri uka guku Express Terrazzo and Tile Center woima guku showroom-ini ya Tairo ukaingira nduka ria ngi ya Terrazzo ni irigainie cia hamwe koguo riu waingira guku indo icio ciothe uri cigura handu hamwe ukoya cioro ire haha sink cia haha showers cia haha indo icio ciothe ugakorwo ati no wahota kugura guku gwitu namba cia thimu iria ugukorwo ukembia gwika inquiries kana gwitia order ni 0798 333 000 0798 333 000 icio nicio namba iria ukuhuthira
gukorwo gika inquiry yothe whether we Kenya kana we diaspora gutire muri tutaratungatira gutire site tuteguka we wi Nairobi haria hothe uri mashinani gutire mwaka tuteguka tuke na mafundi maitu tuoe ithimi ciothe na tucoke tukutumire quotation tucoke tu agree akohe na negotiation wike tukuhe cost ya installation na cost ya kindu gigwitwo material na ndukae kuriganirwo ica ikuhe nduko tukirehe nyamu iretwo epoxy itu turenda kudiraga na floor ciothe epoxy ni nyamu iho ni njungirora TikTok ni ukuona handu iraharaganio wega riu mundu macio mothe ndukigwe na wasiwasi 0798333000 ugiaga kumanyita makoro me busy line ningi hora 0798008008 sawa sawa koguo horo wigie tiles terrazzo cioro sinks showers taps indo ciothe ni sorted gukwa Express Terrazzo and Tiles Center mahinda mega riu ngoro ngigukaribisha kuria kwi Mr. Maina karibu sana ona studio no njero ni njaga no aguhiriria congratulations thank you so much studio no njero ni njaga ni atukuhiriria ndio giakoragwo mwana uri ungi Onda ikinya. Karibu sana. Finally. Tugukaribisha mucio witu mwero. Studio njega. Na ndero no guo ri. No njile ndagithegio. Mana maiko mangai. Yes. Wona atia? Nira ndona ri. Ndona kioneki ya miaka mingi roka. Kiriburitio. Tondu wega bicara teno ti bicara ya nyumba kana ya mieri iri. Eno ni ya long term. Naguo. Udamiro guri akona ejike ta adresi ya horo ari amwene guku orudo na ndio kamono wothe na mono ori oki ndona te kurikia amen na uri iho ari amen to bete kinya upstairs ni udwa ile ibigina kuimira ko moru ma kono maguta ma to itire guku uri yes manyita na ciugo icio ri bakaruta wira bas thank you so much na karibu na tondu ni njui itanya riaku thiini wa kuria Mansion Arcade ni andu make tondu ni njui ni mekwambiriria gwaka riu ni mamenya kuria marutaga tairo kwina tairo terrazzo cioro sinks showers na taps na riu he gwika hindu angi hindu ingi ningi tofauti ugaikora in addition meshina maguta aku ungikara maguta-ini ri ungikara maguta-ini ri umenya ta ungikara maguta-ini maria mangi no rie chipo etonyitana ukora mundu utherukitie maguta na urie mandathi no urie chipo ungikara thini wa mono wa anointing oil kiria giothe igua gikigwetwo no gukiamukira to indo ici ciothe ciethe ya kiroho no kuoya ukireha physical riu uguo niguo ndirekire ni kuoya ngireha physical gush no wega ugatwonagia gacira na yo kanyonie gacira yes akimenya hau angira githiaga so tuingire mwako mwe nginya kuria Mansion Arcade kundi ko tuhurite kambi no ngikuna kundu tutaraheana details nyingi itura kumarami re walking distance itora rina mukawa itora rina itonga ciakite manyumba mariri riretwo Mansion Arcade kundu twana cera tugathi tukerorera tukoiga ni tuguka kundu gutari na buroti nyingi kundu tutarendia goro as compared na nyumba iria rendio kuu kana nyumba iria ciakitwo ni andu ame kuu kundu tungiuga ni part of the CBD ya Kitengela town tondu Kitengela town yukite tamburukite ugwe kanyitana na Isinya then no hena kindu hena thahabu ye kundu kuu na tondu ciwe haha ni ngwendaria ciugo ciganona ciege maine na itura riu tondu ni itura koretwo maireirie kuri neana ni itura thia kuneana kanjira bohore twabe tuthina guku nithugucoka tugerete hau maita maingi muno tugithie macuri twagerithio hau agenje orera uguo ngwicienda aturikie fasting ari neane
Na rä ndä ramå rire andå aya mararä kirie fasting na nä twakä tå timä rä kä tie biå tondå no tå rathiä na mbere no må thä tå fasting na ira no andå aya tå rarä fasting ya thikå 21 itå ra rä rä nä må kwä gwatä ra hatirä na choice tondå mwaka å nä tå raka na rä rä nä itå ra ritå na tondå tå indo ta tå tå nä tuo mä maino iguaga akiuga tituoneki gaka nä karä a aikaraga njä rä te nä gake akaneana ona ndä ramakire må no karibu sana. Thank you muno Baruthi. Yes. Na ngeirie mwiroreri wa Baruthi wa Thayũ TV arĩ harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa thĩ yothe na ngamwĩra karibu sana thĩinĩ wa studio ĩno itũ njerũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio ya Bypass Kamakis gũkũ nĩtwo Express Terrazzo and Tile Center. Yes. Gũkũ nĩkuo studio ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na igagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũndehe mũthenya ũyũ na ngakora mwĩna mũtungatĩri mwĩna thayũ. Nĩguo. Na mweko nĩ mũhete ndungata cia Ngai ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Yes. Niĩ ngwaria marĩa njũĩ. Niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda kana buroti. Yes. Na rĩu niĩ ndarora kĩoneki gĩaku na maũndũ marĩa warugũria mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Na marĩa ndĩrarugũrĩtie kũrĩa mwena wa Kĩcanju. Nĩ ndĩrona tũtiũranĩtwo mũno. By the way, rĩu mĩgũnda na maũndũ maya nĩ ciguanaga mũno. Kwanja rĩu mũno harĩa tũrĩ Mansion Arcade. Na tondũ andũ aya manoria mũno ũhoro wa gwakĩrwo rĩ. Ndĩrenda mwambie kuona kĩroto gĩkĩ gĩkĩambia gũkinyanĩra. By the way. Yes. Tondũ rĩrĩ. Rĩu na mũndũ ena kũraihu rĩ. Angĩtua nĩ gwaka tũmwakĩre rĩ. Indo tũrĩgĩraga oha. Ndangĩhĩngĩcwo tairũ, ndangĩhĩngĩcwo terazo, ndangĩhĩngĩcwo na cioro. Koguo nĩ ũgatũmĩra brother yaku kĩrĩa nĩ ũkahũra brother yaku thimũ ũkamwĩra thiĩ ũkagĩre. Nĩ ndarĩha. No kuoya. Na gũkũ ndũngĩhenio. Na ũri cia mũthanga ikĩrĩ oho. Exactly. Ũri cia mũthanga cikĩrĩ oho. Kuna kũndũ ũngĩhenio. Na ũmenye gĩkĩ no kĩambĩrĩria ũrĩkoraga indo ciothe cia mwako twĩ nacio. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria koguo ici ingĩ ciothe nginya ciuma na ndũ no iroka. Koguo kore we no kũrĩha tu ũkauga nĩ igĩrwo. Koguo ona no rori ũkauga he rori ũkai hau gate-inĩ mĩhingũrĩre ĩingĩre indo iria mũretetie ira nĩ ndagũra. Rĩu no ndona Baruthi gũkũ rĩ kwa Express Terrazzo rĩ nĩ atĩ very soon nĩ ũbatara ũrĩhe tigiti wa gũthiĩ China na ũndĩhĩre gũtwarĩra mũndũ mũthiagĩrwo gũtuka. Wĩharĩrie. Andũ nĩmekũbatara gũceracera. Igue wĩharĩrie tondũ mwaka ũyũ tũhota gũthiĩ. Mwaka ũyũ nĩwarehia kũraihu mũno ũngĩuga kuota ĩno ya mbere. Makĩrĩkia thigũkũ tondũ thaa ici maingĩria thigũkũ ĩtagwo Canton. Ndĩraigua andũ makiuga atĩ nĩ hĩndĩ marete indo na ihenya na gũkũ ciũke. Makarĩkia March around March kuma 15 gwĩciria. Rĩu ũngĩigua menyete nginya ũguo rĩ mathiaga thigũkũ ya mweri. Ũngĩigua menyete ũguo nĩ kuuga nĩ tũgũthiĩ. Rĩu tũtingĩthima thigũkũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ wega ũguo. Yes. Niĩ na niĩ ndĩ mwega kũrĩa Kĩcanju Mansion Arcade. Yes. Tũthiĩ kĩmĩrugũrĩrie mũthenya warĩ wa Monday. Nĩguo. Na ũmũthĩ tũrĩ mũthenya ũrĩkũ twĩ Thursday. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Tũgĩte project ĩyo ndĩarĩ nene mũno. Karĩ kanini kega. Yes. Na nĩ njũĩ andũ acio nĩ marona nginya video na makona neighborhood yothe ĩhana. Nĩguo. Yakĩtwo kũndũ na kũndũ mĩena yothe nĩ mĩake. Yes. Kwĩna maĩ kwĩna thitima. Ciarĩ buroti 12. Nĩguo. Na twaciendagia na thogora wa 2.6. Na tukirana kaundu kamwe uhoro wa deposit na uhoro wa mirihire sure ukahura thimu yakwa kana ukahura thimu ya Baruthi nego tukanaria 1 on 1 tukavaga nawe so far Baruthi tigete plot 3 6 plots only abotige twaruguririe mande ciare buroti 12 Leo turario uhoro wa 6 only na muthi ni Thursday na mwaigua ngimwira uhoro wa itura riu please sit down ore analyze tondu ni itura ona ithuĩ twĩ haha tũngĩenda gwaka na tũtũre ona nĩ maingĩre mũtandao-inĩ mathi marore video ĩyo ũmekĩire nigetha mamenye tũraria uhoro wake tondu video ti ya kũndũ kũngĩ karehwo hau nĩ ya itura riu ĩyo nĩ video ya itura riu nĩ video ya itura riu na nigetha mamenye tũraria uhoro wake bro tucio tũraciendia na thogora wa 2.6 na uhoro wa ukomba kũrĩa mbia cigana na ũkũrĩha kahinda kaigana atĩa ingĩra inbox
na tikande mara guthoma thiko ici language ĩrĩa ũroka nayo nĩ wega makamenya na magataũkwo kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩmetha igũrũ nĩ very prime. In fact, we are talking of a walking distance from the road, main road, Rami. Thiti megerete hau, maĩ me hau, neighbor me hau, hena mũkawa mũnene mũno makĩria wĩ hau, atĩ ona ũngĩthiĩ kwĩrorera buroti yaku, ũigua kwenda ha gũkoma ndũkũinũka. Ũgũkoma hau. And then akorwo he kũndũ gũkũrĩte as we speak. Na niĩ ndĩreciria no makĩre expressway nĩ Gĩtengera. Kitengela thaa ici ũrĩa hana na andũ aingĩ nĩ marakama. By the way, Gĩtengera, I was comparing Kitengela, Juja na bypass kũrakorwo ũndũ ũmwe. Exactly. Na kwĩna mĩako mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere kũndũ kũu tondũ nĩ kũmuvĩte andũ na njĩra nene. Actually Farothi tukiuma hĩndĩ twarĩ rĩera-inĩ rĩ. Mũkĩingĩra ngari he mũthuri wokire akĩgeithia na kana hau. Ũcio nĩwe immediate neighbor hau next. Mũciĩ ũcio wĩ hau ũguo. Na njĩrĩ we arutaga wĩra Nairobi. No aikara kuu. Wow. Tukicungana abata kiroko na agacoka hwainĩ. Yes. Andũ Ngai, tũraria ũhoro wa buroti ya 50 by 100. Buroti cirarĩ 12 tondũ onchiri on Monday. It actually ciambiri kũgũrwo twĩ site twĩ rĩera-inĩ. Exactly, yes. So 50% nĩ thiu. Yes. Tũtigetie buroti 6. Na andũ Ngai reke ndĩmwĩre hĩndĩ ũkũigua Mr. Mainoiga ndegũtarĩria ũhoro wĩgiĩ deposit rĩera-inĩ, ndegũtarĩria ũhoro wĩgiĩ payment rĩera-inĩ. Understand, kandũ hena wĩti nene mũno makĩria tondũ twahota gũgwĩkĩrĩra limit na wĩ willing nĩ wega ũke inbox we talk and agree ũhoro wĩgiĩ payment plan ĩyo na deposit. Farothi rĩ. Yes. Ona gĩtũmi kĩmwe gĩa kwa kwaria ũhoro wa payment plan rĩ. Nĩ tondũ wa mbere title deed ciothe cia that project. Ciĩ tayari cirathoma Maryland. Wow. Kuona kuga atĩrĩrĩ. Tũtikwenda kũhingĩrĩria mũndũ tũmwĩre atĩ no nginya ũrĩhe mĩeri igana ũna. Angĩkorwo wĩ willing ũrenda kũrĩha wĩkĩrwo transfer rĩ, we tũtingĩkũhingĩrĩria. Nikio turauga ati ukatwaranĩrie nigetha title deed yaku ona ũngĩenda kwamba kũmĩka search before ona wĩkĩte ũndũ wothe no gũkwĩra buroti yaku namba cigana ona title deed yaku nĩ weno ambe ũthiĩ ũmĩke search confirm maũndũ macio mothe. Koguo rĩrĩa ũkũigua ũtakũrĩa details nyingĩ mũno nĩ tũrenda twaranĩrie na mũndũ one on one atwĩre we arenda atĩa na wendi wake nĩ ũrĩkũ. Yes. Okay. Akorwo nĩ ũgũbatara buroti handũ hau tondũ nĩnjũĩ nĩ ũreka mathabu ma kwambĩrĩria gwaka Kenya na nĩ ũru mũno ũkorwo atĩ waruta mĩaka mĩingĩ nja rĩngĩ wĩ kũrĩa Gulf kana wĩ Rũraya na kũrĩa kũngĩ na nĩ waruta wĩra mĩaka mĩingĩ mũno kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota gwĩcokeria nakĩo ngatho as we speak Kenya nĩ tĩri nĩguo andũ aingĩ mecokageria nao. Actually tika nĩ wathikĩria language andũ makĩaria ũigua mũndũ akiuga atĩ na rĩrĩa ndarutaga gwa Kenya Pipeline nĩ ndagũrire gatĩri harĩa Thome. Ona mũthe arĩa manandĩkwo me civil servant tene rĩ nĩ igua ni hĩndĩ ndarĩkĩtwo nĩ thirikari kũrĩa gwa mĩgũnda kana kũrĩa gwa Kanjũ nĩguo ndahotire kũgũra haha ũguo tũikaraga na mũgũnda fulani wĩ kũna ndahotire kũgũra hĩndĩ ĩyo. Ko andũ aingĩ nĩ mahotaga kũrelate tĩri na achievement cia mũtũrĩre. Therefore angĩkorwo nĩ wĩriragĩria gwaka Kenya ndinari ũhoro wa kũgũra tĩri angĩkorwo nĩ wĩriragĩria gwaka Kenya mũgũnda ũyũ tũrendia tũreta mansion na arcade nĩ handũ tũngĩ recommend 100% handũ ũroka wakĩte accessible to Kitengela town, accessible to Nairobi and accessible to JKIA. You get me? And accessible to Konza International Techno City. Tondũ wĩ hau gũthiĩ Konza you can use njĩra igĩrĩ hena no igĩrĩire harĩa KAG University kana ũthiĩ harĩa Gĩtengera wĩ ũingĩre Mombasa Road tondũ Mombasa Road ĩkĩrĩ haraihu na handũ hau. Number 2 hena university nyingĩ area no ya mbere nĩ East Africa University, KAG University, Proposed Tangaza University, Islamic University among na International Leadership University no ihaha ũguo warũga Bamb Heola
he gacira kaingirite before ingirite na Milimani. Koguo ri turari uhoro wa kundu gukuru haha ti haria tukwiraga ati haha ni ha speculation. So akorwo ni urenda handu hau na ni vivyo ni ufataire handu ngiaka, it is your high time kweyaria tha ici tukuigire tondu ikorwo kuma mande 6 ni thiu ri riu twithe the half, it means ni tuire wethaga handu ha gwaka no nduronete handu hega no natoi gutuma handu haha ni handu tangiconoka nginya ukirehe ageni moimite kuraihu umere urakire hau tondu nginya njirani kiria makite ona ndira expect andu ya 6 magurite so far ugithi gwaka aborore standard ya kiria kirakwo erio ndukae guthie kuguithia miako iria erio kwina andu free faruthi yes matoi Kisaju kuria koragwo na no wega ndimataririe kuma town center nego uri uguthie yes he mundu ngira Kisaju eciria imwe na Naivasha kana ne eciria imwe na Thika Road Kisaju we town center ya Nairobi uingagira Mombasa Road no ngenda guthie na ihenya ukaingira expressway yes ega witero hali handu etagwo Munorongo kumania na hau ri to iguru icoka wingire Gitengera yes wona wingire Gitengera ri uma Gitengera ugathie Isinya ugathie Kisa uma Kitengera ugathie Kisaju ugathie Isinya ugathie Kajiado yes koguo wona uma Kitengera urathie Kisaju nigetha ucoke ukinye Isinya uthie Kajiado na ni rami kuu guothe na kuu guothe ni rami koguo hende turari uhoro ati mundu araka nyumba agaika kuu na gathie wira tauni we nduri tofauti na mundu uria wakite nyumba haha Juja yes we na mundu uria wakite Juja yes mwi the same na niwega mundu agitwarwa site ri ukamurugamia haria wa mbere haria arambirwo kwa apartments yes thaka muno na niwega bado marugamia haha riri handu heho urarorire uranjira ati nima mundu akioya mugunda ri akineo ri au convert ndungiciria no hane green yo exactly yes he murimi hau tugegetie muno urogicoka ume hau wi tugukirio thie hau mbere ha Fred Obachi Machoka ukawa wake witagwo Fred's Ranch ni ungiingira kwa Machoka na no uriguo andu itura riu ka ni thina wao niki tondu gwa Fred waingira ndore mumera wa green uria gwotangikora mukawa wake wathie mukawa na ndake ngwire andu acio ni bane ndironia nginya ni marihia kuingira no na korwo ndukugura ndungiingira ati ndathi kwirora matharu na andu icio handite tweru ngano urihire sirira ndiguo na nyinyi ati ulipe 400 urihe 400 kuingira kwirorera akorwo kindu guthi kuthira ku akorwo urathi kugura no korwo ni urathi kugura tukimoria atiriri niki muratuima na tukwenda kugura manager akatwira ni sheria hapa wanataka kuingia huko ulipe 400 hata kama utanunua wewe ni sawa but kwanza ulipe 400 okay so niona ni taruraya ni kiria giko ugothi kuona na maitho ajira ngwenda kuga atiriri tua gutwara kuria itonga ikoragwo ugake wikaro no wakire ciana ciaku no gift mwana waku no kuria aciari metha kuria aciari metha na ndienda kuga itumatiri tha no ndino guthia makorie na kindu nithio turetha no kuria aciari metha turigi muciini arathimetwo kwa ati barothi ndia kuria kimwana giakwa giake hau tu nikiragiire family na nyona gikigucia taitoka ndiga kimwana giakwa hau ni handu ngigurira mwana waku hatari na goro handu angiaka aturia gucokeria ngatho toya namba cia thimu 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 na haha reke tuge ugienda gutwarwo kone anytime any day of the week tondu na Mr. Maina no agutware nie no ngutware ona mundu wi wabici no agutware it is easily na actually tunge ko happy ni uguthie nginya ho andu ngiura
Uguthie nginya ho. Ora ndu mundu ngioria ati kana haha ni ha. Uguthie nginya ho. To ni kingi ni hakerangi wa Maryland. This is one of the project ira atumire njitikie. We still have places we can settle. Kundu kuhoreru gutari na inegene na kundu ngikara for the rest of your life. Wake mucie waku wa retire. For example, tathi ugure cia igiri kuri andu mendete homestead. Tau ndironi eteke nguthekie. He my friend ndiracereire na ngiinuka na maembe. Na no guko Kamakis. Na akite thini wa 40 by 60. No ne ndirathire na ndeinuka na maembe. He hindi njire aguthi ngiinuka na Pixie 40 by 60. No andu mareka atia urathi ukagura mugunda ugaka na ugatigia space nja. Hena handu kuhumuka no mweri ahandite mucungwa umwe Pixie umwe Dragon imwe mubabai umwe nikio gigi ndironire mwembe umwe na mukorofia umwe no ya hashi ino itanene ha muno. Riu gwakere mahua macio ri ni irio agacoka acihuraga dawa cia organic. Koguo dawa icio cia organic athondeka na muhu agana ki koguo ti kindu kirahamu itunda riria ni kigwi ni githege duta imagine mundu okite akoya cia igiri hau tuhe mundu roire cia igiri ndikane umwe kana eri mwete cia igiri ni imagine wekete oguo hau ni andu macera gwaku ri ndo kimera kia mucungwa tikio kia maembe guo koguo ndukaga gukora kindu na tikio kia Dragon ndukaga gukora kindu ngiria gwaku hari okimo kiko giciarite exactly so diu igikwira thia nigetha ati umenye ati hau ne handu ona wathi urikie wambie kwaka immediately ne handu tangiconoko kirehe nginya mugeni wa bata uri utamburite no kuri andu thiku ici ndiona andu mena to pressure te au ucio ndingitwara gwakwa ino nyambire njake wega Tengalie nenda ukaucera ye no kundingi mutwara no eteire miaka ta iri ngoda rikia gwaka karigu nikine ni gwaka no gwaka wakite haha waka ndungicono kukirehe mundu in fact no ko bombaga icio muingiri mugawe hau ahorere coke oke gwaku na majita na no gatumere atiriri guku ngiremwo ni kuruga no kuhura thimu mukai-ini ucio ode nguku nerehwo irio hiu kwanja ehiu uri kamwendaga kukungi bethe kuba mansion akeri guthie mukawa-ini ni is it 200 meters urathi maguru ona ndo gatara toci ni kuhura matawa majirani ona no wite mundu wite washman we eni yes koguo raoda to irio ona mugacamani nake oneheirwo. So these are some of the plots kuri mundu wothe wiguaga ni arenda gwaka mucii wake wa guikara na hande nginya miti ta uria majirani mekite ukahaha ni kamuthaiga fulani ka area no menyo hena andu mekite oguo matura matwirораgira magatuthikiriria no maturite metereire handu haria hako he very prime na no joroni maraigire ihenya mundu wendaga ati haria arenda kugura na ringi yake ndenda uhoro wa speculation atu weterera ni agure na a develop neke kaundu ithake kana maundu mangi uguo riu gaka ni kahinda kao ni makinyirirwo ithu ti ciugo nyingi tuguongerera no ndimeria atiriri mahoya maria mothe maturite mahoete ri no heani na maturite maheanite ri ni ukinyiire Ngai riu ni maigire guo gaka ni gatiri karia hena andu specific ndirona maragetereire gagwaka no na we uragia baruthi riu ndenda handu ha gwaka nduke haha tutanathira niguo tutiga tutandatu na ndio atucokeria ngatho one day one time na kwaje we haha no thie andu etagwo ni Kasiri Adventures uko no thie ostrich farm wakinya kugitengera wakinya ku baruthi ri riu we no wehera thiini wa bica ya Nairobi town no ingiro itura ringi by the way itura ringi na maundu maingi mega muno na gutire bengi etari gitengera town chikenini na andu ciothe ciakinyire kuu tene ciothe by the way mundu raikara gitengera Nairobi no orano na view mashukuru ta Kitengela International School iko huko Nairobi okorano nayo pio it's upon you
Rene itura rĩrĩa mũrigagiria turehe. It's here. Yeah. So fanya hesabu. Ukurekeria hau namba cia thimu ni 0798008008 ya Mr. Maina ni 0720203721. Broti irari twerofu twa launchire mande itigaritie broti 6 na ni wega kumenya ati o broti ina taito yayo na tayari na wabici. Kogu haha ungikorwo wina ciothe cash 2.6 transfer within 2-3 weeks ikona title deed yako. Na igukinyira hari okwenda. Katwe no ndoge to kuongerera ithuĩ. No uguo tu. Rucio akire Friday na ni undu wa deliverance. Ukinye tene. Kuma thaa 2:03 hau ukinye tene. Na hwaini kirathi. Tucokete Zoom. Turacokire riu. Good. Rucio tukire Zoom. Yes. Hwaini thaa 3:30. Mukinye tene. No ni nyona mukinya tene nginya rimwe Reverend agiticacererwo hanini more. No turiyo kirathi. So see you tomorrow. Na gatho nyingi muno makiria ona ni andu aria mamekite order ciao. Showroom ino turahingurire ira and so far we've received a lot of calls. Andu makimeki order ciao. Umundu wothe urenda tiles, terrazzo, cioro na sinks na indo iria ingi ciothe. Please don't hesitate to call us. 0798333000 na nije producer no ekira video tuona twarikiriria. God bless you so much. See you tomorrow. Anke Mani, thank you muno kina Mary J, Gayero Muhebesha, S. Jones, thank you muno makiria, Gladys Maina kina Eunice Masharia, Regina David, rega muno watoshi uhadite tumatunda tu no atuike murata waku no de munyitithanie nigetha akwire kuri tondu agira miguru ya kuri kwa Bogo Farm. Wow. Na kamuguru akamwe ne ngiri. Makagi umama. Kamenya ne ngiri yoma. Kabugura kuri kama gi kugu koma. Anyway, agoido ngorejo thank you na akina Vikinari agiothe asanteni sana. God bless you so much. See you tomorrow. Bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.